Yes, good morning, Kamau. Yes, morning, Njoroge. Na thiĩ tũbĩtĩkĩrie mwĩroreri witũ wa Inooro rũcinĩ o harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Ũmũthĩ nĩ mweri 2 nĩ mweri mwerũ, mweri wa 5. Na kama ndinamenya kana nĩ taitũkwĩrĩte ũrĩa tũgwĩkĩra no gwĩkora twekũrai. No gwĩkora. Aya kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru, niĩ ndĩ mwega. Yes. Harĩa ndĩreona. Weekend yaku ĩrahana atĩa? Ĩrarĩ ĩmwe ya iria njega. Ira ingĩkora atĩ ndĩraumire nja wa thome-rĩ, no ngorwo ngĩkũhenia. Ndatinda indoors. Nakuo nĩ gwakĩga kidogo. Nĩ kwaura piũ. Nĩ gwakĩga. Kũrita. Kũrarĩ kũritu. Mbura. Nĩ kwaura. Heho. Na kĩndũ tarenda kuma nyũmba. No ciothe rĩ, rĩera rĩothe nĩ njugaga nĩ rĩa Ngai. Nĩguo. Gũgũkĩana gũtinda ũrĩa Ngai ekwenda. Nĩguo niĩ Saturday ndathire Naikuru. Na tũgĩkena na Kamau Aranet na andũ angĩ mũno makoragwo kũu. Na makĩnjĩra ndacoka kwanja makĩria andũ a Kristiano wa kanitha wa Full Gospel ya kũrĩa kũrĩtwo Karai. Hau andũ etagwo Nyonjoro, tuge nginya wa Nyororo area ĩyo. Maranjĩria wacoka ũkinye ngeithi citũ na wĩre Kamau nĩ tũmwendete mũno. Thengio ndamũkĩra ngeithi icio na wendo mũingĩ mũno, o toguo manyendete na niĩ nĩ ndĩmendete. Yes. Na tũgakiuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ tũcenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Na wĩkũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ, ona marĩ na kĩeha, ona makĩgua maritũhĩirwo, ona makĩũragia ciũria nyingĩ mũno, ukamera Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Akina Jimmy, akina Ochieng, akina Triza, akina Mosheke, akina Kelly wa graphics, akina Kata, akina Kevo, wao ndio hubadilika. By the way, kuna mtu tumeacha. Tumejaribu. Mũndũ angĩthũa guoko biũ gwĩthũa ta haha rĩ, gũthiaga atĩa? Rĩu nĩ ciora. Mũndũ nĩ mbeca onaga, no mũndũ oigaga. Hasa rĩu nĩgĩthũire rĩu hata ũkĩigua rĩrĩ karĩ kĩgũthire. Rĩu icio nĩ mbeca cigũkaga. No nĩ woiga rĩu nĩ ciathiĩ. Nyagatuniha. Nĩ mbeca nĩ indo iroka. Rĩu ũrorete gacĩra ka rĩrĩ, kandũ ndĩrona ngathĩti-inĩ. High net worth. Nĩ mbeca mũndũ na mbia thũa rũhĩ, no ndugaga. Rĩu woiga rĩ, nĩ ciathiĩ. Haiya nĩ masiakwa nĩ igoka. No kaingĩ kamwĩthũa kakĩrue. No kaingĩ nĩ mbeca ĩkorwo ĩkĩrĩa ya mbia nĩguo njiguaga. Na nĩguo kũrĩkũ he guoko kũrĩa. Nĩ rũhĩo ruothe. Nĩguo njiguaga no ndirĩ wa gĩthomo kĩa Mackenzie. No gĩa Carl. No njiguaga atĩ ũngĩthũa rũhĩ, icio nĩ mbeca iroka. Ũngĩitwo nĩ mata nĩ ũkũrĩa kanyama. Ũndũ ngĩndanaigua atĩ ũngĩigua we kĩndũ andũ metigĩrĩte nĩ ndundu kũrĩrĩra hanyu. Haya, ũndũ ũcio ngĩndaiguaga tũngĩcemania na gaturuka ngĩkĩra nĩ mũnyaka. Ũngĩrota mũndũ akuĩte na ndakuĩte, mũndũ ũcio akwa akĩrĩo nĩ nda. Aya. Nako hakuhĩ na bata. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ tuone ũrĩa cirauga ũmũthĩ na tũkambĩrĩria na ngathĩti ya Nation. Ĩratwĩra atĩa? Ĩratwĩra kwĩna mũbango mwerũ thirikari ya President William Ruto ĩraharĩria na wĩ mbere ya ndudu ya ministers ica ikuhĩ nĩ gũkorwo ũgĩtwarwo mbunge. Mũbango wa kũrora rĩrĩ mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ ũrĩa ĩngĩtwarana na mĩcara ya aruti wĩra a kambuni private. Bũrũri ũyũ wĩna aruti wĩra a mũingĩ 700,000 kana makĩria, na private gũtuĩka nĩ ĩrĩhaga wega gũkĩra public. Private sector. Yani andũ arĩa matarutaga wĩra gwa thirikari nĩ marĩhagwo wega. Rĩu nĩ gũkororwo atĩrĩrĩ, aya thirikari rĩ na aya private rĩ, ta rĩu nĩ ta ithuĩ na angĩ rĩ, tũngĩrĩhwo mĩcara ĩngĩkuhanĩrĩria atĩa mĩcara ĩrĩa ũrĩa wĩ kũrĩa ararĩhwo na ĩrĩa ũyũ wĩ private ararĩhwo rĩ, kũngĩkwo atĩa ona kwa hĩndĩ ĩkũiganana rĩ ĩkuhanĩrĩrie. Akorwo private araheo 50,000 rĩ, wa public ndakaheo 20,000 na marutaga 45 kana 48 ona makua kana 55 cikorwo ikuhanĩrĩirie. Mũbango ũcio nĩ ũraharĩrio nĩ ndudu ya ministers wĩ moko-inĩ mao na nĩ gũcoka ũgĩtwarwo mbunge tondũ maũndũ mothe makĩhĩtũkĩrio nĩ mbunge. No tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, president nĩ arateteire ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, he mbeca tũrengagwo nĩ ũkũririkana ciongereirwo. Hena ũhoro wĩgiĩ pension. Pension nĩ mbeca cia ũkũrũ-inĩ, nĩ mbeca cia retire. Nĩ aratetire mũno ũhoro ũcio kana nĩ araũteteire, nĩ akoretwo akĩhũrwo naguo tondũ tũrarengwo mbeca ingĩ cia kũritaya na mbeca cia thibitarĩ rĩrĩ mũcara ũtarongerereka. No igua rĩu andũ maranegenaga nĩ ũguo, no president akauga atĩrĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno na twanona ũguo ti rĩmwe ti merĩ twanakorwo ngurubu-inĩ cia kũhotha mbia cia thibitarĩ. Ũhoro wĩgiĩ wa retire ũkainũka nakĩ?
ni akagirira muno horo kana ningi ugacoka ningi ukorwo wi murigo wi thirikari taru Njoroge nie na tondu ndirehe miaka ingi 40 tulitae ri tukainuka naki no tungeja kuiga umuthi uyu kanyamu ri miaka 40 eroka ri ni tukainuka na kindu ito tutigwe tura haha hende gukinya tuiteke makiria ni turakura hende utakahota gukagira ona wokira ukaigwa ndu ihota guka iri twi sawa yo na rege sura itachuchuka ni kuchuchuka kana kuchubuka aga ni kuchubuka haya rĩu na hendo ngĩwĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ no cio icio cia mũthenya wa ira nĩtũgũcirora na tũkũringithania ũrĩa Nation yugĩte na Standard yugĩte ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ira no rĩu nĩ kũratuĩka ũhoro wa gũthũrima mwĩrĩ kana gũthuthuria mĩĩrĩ ya andũ arĩa marakuĩrire kũrĩa Shakahola nĩ ũranjĩrĩirie mũthenya wa ira na kũratuĩka amwe nĩ kũragwo moragirwo amwe ti gũkua nĩ ng'aragu atĩ ya kwĩima irio amwe nĩ gũitwo strango githĩ ti kũnyonga nĩ gũita na kũhumbĩra kanua ndakahihie magaitwo niguo makuange na ihenya niguo postmortem ironanirie umuthi naguo ri ai Nairobi ri kurerwo kwi maandamano president arauga mutigathi maandamano andu aya Raila wa Azimio akauga no tuguthie riu ndukira katwaterere hau no gwetera twinera guguthie haya ungithi ngathĩti-inĩ ya The Standard nayo ina maundu ikiririo uritu wa mbere kuratuĩka andũ arĩa marathite mũcemanio wa ira kana aruti wĩra a thirikari kana aruti wĩra aya angĩ othe matindĩkĩrwo marongererwo mũthenya wa ira tondũ hĩndĩ ciothe kaingĩ wanakora thigũkũ ĩno ya Labor Day ũiguaga andũ nĩ mongererwo kanyamu ira gũtirĩ kĩndũ andũ marongereirwo andũ mainũka ithĩrĩ no mĩario ĩrĩa ĩraririo mĩingĩ ona ti ya mũcara wa aruti a wĩra nĩ mĩcara ya nĩ ũhoro wa maandamano marĩa maratabanio mũthenya wa ũmũthĩ kana merĩgĩrĩirwo gũtabanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ mwena wa Azimio arĩa merũmĩte kĩni makaiga no nginya mĩrũrũngano ĩthiĩ na mbere nginya mathikĩrĩrio haya ndeto icio ngĩtũkũigua nĩcio ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kiambaa Stanley Mũnga Gĩthũngũri atigire oiga igũrũ rĩgiĩ ũtonga wake wa mabilioni ma mbeca na ũtonga wake nĩ mũgitĩre kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩratarĩria na kũringana na wendi wake kana wĩra ũrĩa andĩkire niĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa siasa na tũkwaria ndeto icio na Secretary General wa kĩama gĩa KANU etagwo George Wainaina kana Gewa na wa kuma Kiambu Gewa ndingĩrigithia nĩ egũka twarie mũno ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa gũikaire ithaa rĩa thaa ĩmwe nginya harĩ ũguo thaa igĩrĩ na tũkwaria icio kũringana na ũrĩa mwĩroreri egũciandĩka na ekwenda kũigua kũhĩtũkĩra SMS 22488 nĩ rũcinĩ rwega ndĩnyihĩtie o ũguo ona niĩ ngĩanyihia wega mwĩroreri ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ tambe tũikĩrie tiguo njokere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ mwena we nĩ ũmũthĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Jane Muthoni tũkorwo tũkĩrĩa ciana iria hingĩte thukuru tũkorwo tũkĩhe ciana icio no arikana rĩmwe cigĩcoka thukuru tũciheaga ciugo cia gũcoka thukuru no tondũ ciana kiumia kĩngĩ kĩgima mũciĩ rĩ tũkwenda gũciarĩria mũno asante sana nĩ wega mũno na gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mwĩhoko wa aruti wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ kũgĩa na nyongerera ya mĩcara ndũnahinga mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma mũthenya wa aruti a wĩra na ithenya rĩrĩ thirikari ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũtura na kũgacĩrithia mĩeke honge-inĩ itiganĩte nĩguo kũhotithia aruti a wĩra gwĩcarĩria kana gũcangĩra harĩ gũkũria bũrũri ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto atarĩirie atĩ thirikari nĩ irabanga kũhingia kĩoneki gĩkĩ kũhĩtũkĩra kũhanda rũhonge rwa ũrĩmi gũkĩria biacara-inĩ na gũtura mĩeke ya andũ ethĩ kuona atĩ mawĩra o mamwe kana o hamwe na kũhotithia a Kenya kuona atĩ mawĩra mabũrũri ma nanja Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gĩcigo-inĩ kĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo aruti a wĩra thĩinĩ na nja wa thirikari magomanĩte mambura-inĩ ma mũthenya wa aruti a wĩra. Mũthenya ũyũ ũrĩa muoroto waguo mũnene nĩ kwarĩrĩria maũndũ ma kũrũmbũiya aruti a wĩra ũrehete hamwe ngwatanĩro cia aruti a wĩra rungu rwa iburi rĩa KOTU andĩkani oro hamwe na thirikari. We celebrate the immeasurable contribution of every shop floor across the country to the economic growth of our nation. We applaud the hard and diligent work that keeps production lines moving, markets stocked, and our economy ticking.
Mwandiki munene wa Kotu Francis Atwoli akioya mwekeo uyu kuria thirikari na andikani kiumbe kurora uhoro wa nyongerera ya mishara. But bearing in mind that all of us, including workers, are involved in the restructuring of our economy, your incentive to these workers is only in one form: a consideration for a moderate general wage increase. Ndomereri-inĩ yake, President William Ruto augĩte aruti a wĩra nĩo ũtonga mũnene wa bũrũri, na nokĩo thirikari yake yarĩire mĩtaratara ya gũtura mawĩra honge-inĩ ngũrani. Tunaweka mpango maalum katika sekta ya kilimo, kwa sababu pale katika sekta ya kilimo ndio inazalisha nafasi nyingi za ajira katika taifa letu la Kenya. Thirikari no ĩkĩrĩire ũhoro wa Kenya kwona mawĩra nja ya bũrũri. President akiuga ũtongoria bũrũri ũrona kũhĩtũkĩra arĩa mararuta mawĩra na nja nĩ wambatĩrĩte. Chancellor wa Ujerumani atakuwa hapa Thursday, na katika hiyo mkutano tumekubaliana tutasign bilateral labor agreement ili wananchi wa Kenya wapate nafasi, kwa sababu wametueleza wanahitaji wafanyikazi milioni 250 kila mwaka Ujerumani, na wanataka wa Kenya wachangie kwa wale wanataka kupata kazi hizo Ujerumani. Niguo gutigirira na thutha wa kuritaya andu matiragieka, President augite nikio thirikari yake yote ikenya ya kuongerera muigana wa mbeca iria cigago cia ukuru-ini. Wakati nimeongea na mzee huyu Atwoli, finally tumekubaliana, na kuanzia miezi miwili iliyopita sasa kila mfanyikazi analipa 6% na kila employer analipa 6%. Na unajua, the beneficiary here, good people, the beneficiary is the worker. Thirikari no ĩrĩ na mũbango wa kũiguithania mĩcara ya aruti a wĩra, na oho gũtigĩrĩra kũrĩ na mawatho maragitĩra andũ rĩrĩa me mawĩra-inĩ. Muthenya ũyũ wa tariki 1 mweri wa gatano ũkoragwo wĩ wa bata na wa kĩrĩgĩrĩro kĩnene kũrĩ aruti a wĩra, no mambura-inĩ ma mwaka ũyũ gatagatĩ ka moritũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ, magana ma aruti a wĩra arĩa mekinyĩtie mambura-inĩ maya mainũkĩte oro ũguo tu kuona thirikari ndĩnatangatha nyongerera ya mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ni wega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President William Ruto nĩerĩte atongoria a mũng'ethanĩro wa Azimio atĩ we ehĩtire kũmenyerera mĩoyo na indo cia mũingĩ na wĩra ũcio kũruta ategũcoka na thutha. President akiuga atĩ mĩrũrũngano ya Azimio ĩkoretwo ĩrĩ ya ũitangi wa thakame na ũthũkangia wa indo hamwe na biacara. President augĩte no nginyagia Azimio metĩkĩre mĩario kũhĩtũkĩra mbunge akorwo tiguo mahorere tondũ ndegwĩtĩkĩra kũgayana thirikari nao. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. President William Ruto atongoretie a Kenya gũkũngũĩra muthenya wa aruti wĩra bũrũri-inĩ ũrĩa ũkũngũĩirwo thĩ yothe. Gũkũ bũrũri-inĩ mambura magĩtabanĩrio kĩharo kĩa Uhuru Gardens mathaa manini mbere ya ngwatanĩro ya Azimio ĩtabanĩtie mĩrũrũngano Jumaine ta ũrĩa mabangĩte. President na atongoria angĩ a thirikari marĩ mambura-inĩ macio matinahitia mĩario yao, makĩerekereria atongoria a Azimio mĩkana mĩrũrũ igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa Azimio marauga marĩ na kĩhoto gĩa gũtabania. Mimi nataka niwahakikishie here today ya kwamba haiwezekani, sitaruhusu mali ya mwananchi kuharibiwa, biashara ya mwananchi kuharibika, kazi ya mwananchi kuharibika, watoto wetu ati wasiende shule. Lakini tungeuliza huyu mzee kwa heshima awache kusumbua hao mahasara ya Eastlands na Southlands. Hao mahasara hawajui pahali sava iko. Kwa hivyo hakuna haja kwenda kuhangaisha hao na kuharibu mali yao na kuwazuia kwenda kazini. Kama wako na shida na William Ruto president wetu, si wanajua pahali yako pale State House, waelekee hapo. What is the end game of maandamano? What makes us think atukienda kwa streets kwa maandamano we will change the status quo? Mũtongoria wa bũrũri akĩririkania Azimio atĩ ehĩtire kũrangĩra mĩoyo na indo cia Akenya na mwĩhĩtwo ũcio ndaugũkĩtwo. Mimi nataka niwahakikishie wa Kenya, serikali ya Kenya itasimamia haki ya kila Mkenya kuendesha biashara yake,
kuendesha kazi yake, kusomesha watoto wake na kuendelea na kazi yake kwa njia ya utulivu na amani. That is why we have a country, that is why we have a government, and that is why our security agencies are paid to protect the lives, the property, the businesses of every citizen of the Republic of Kenya. And that is the job that I was hired for by the people of Kenya. And I will do it diligently, bila ya kusita. Workers want to access their places of work peacefully. President augite Azimio matiri na njira ingi ya kwaraniria nake otiga kuhetukira bunge uria metikirite. Na unajua hii bei ya unga ilifika 230 kwa sababu mawazo ya hawa jamaa wanafikiria kwamba ukiweka sufuria kwa kichwa ndio bei itapungua. If you do not have a plan on how to grow more food so that you increase supply, how are you going to reduce the prices of food commodities? We still urge them to consider to proceed in the bipartisan talks in Parliament. In the unfortunate event that they decide that they don't want to go that route, and they want to go to the streets, they must understand that the president has a constitutional duty to protect life and property. Haduini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Furulini ya Labour Korea kiharo ine kana Nega muno Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga agwite mirurungano iria mwaho wa Azimio ufagite gutabania muthenya wa umuthi ikwambiriria thinacara cia rucine na igukorwo iri ya thayu. Miario ya Raila yukite riri komanda wa borithi guku Nairobi Adamson Bungei agwite gutie mirurungano egwitikirio tondu biacara cia andu ni ikoretwo igithukangio riria kwagia na mirurungano. Ari hamwe na Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa NARC Kenya gatagate ga atongoria ngimoho-ini wa Azimio, mutongoria wa ODM Raila Odinga ogwete mirurungano ya rucio ni migitire ni gicunji kia 37 gia gatiba oguo gutire mundu ungimirungamia. Every person has the right peacefully and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. That provision has not been suspended. And our demonstrators tomorrow have been informed, and I repeat here, that tomorrow's demonstrations are going to be peaceful. Nobody is allowed to carry any weapon. Nobody should try to interfere with anybody's private business. Merio yukite riri komanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bungei ogwete mirurungano iyo igatabanio mugaro na watho oguo ni kang'ethanirwo nayo. Atongoria moho wa Azimio mogwete ofisi iria magatwara matete mao itire na biacara hakuhe nacio oguo thirikari etige kuhuthira biacara ta kigwatio gia kurugamia mirurungano yao. We are declining to allow the Azimio team the go ahead to proceed with the demonstration, and any such demonstration will be dispersed by law enforcement officers. Police cannot decide in advance that there shall be violence, then proceed to ban political activities that are protected by the Constitution. That is the making of a dictatorship. It amounts to a suspension of the Constitution. Komanda wa borithi ogete arugamitie mirurungano eno akihuthira watho wa kugitira thayo wa muingi riri nake Odinga ogete watho wa gatiba ni wagararite mawatho maria mangi mothe marikuo. We say we are going to assemble at the Central Park in the city of Nairobi and march to the IBC headquarters and present a petition there. March to the office of the President along Uhuru Highway and present a petition, and also go to the Treasury buildings. There are no businesses along those streets. So therefore, nobody should come up with the excuse that they are going to protect people's properties tomorrow. Previous demonstrations were met with violence, as the demonstrators were armed with machetes who attacked innocent members of the public who were going by their business, resulting in the destruction of property, attacks on members of the general public who are not demonstrating. Magitwara mateta mao ofisini ya IBC
marenda sava ihingurwo niguo kumenyeke na kinyi no wahotanire githurano-ini kihituku na makomishona ana aria matigire wira macokio. Ofisini ya president maratwara mateta ma thogora wa iguru wa muturire na kiria maugite ati ni thirikari kunina mung'ethaniro na njira ya kugura ambunge ao. Ofisini ya kigina nakuo maratwara mateta ma kwenda thirikari cia kaunti itumirwo mbeca itegucerithirio toria gatiba yathanite na maugite tio magathararia thayo. We repeat that the only violence and destruction of property that have taken place during our activities are when the police invade our marches. Maya mokite riri kiama gia gutetera ihoto cia muingi nikio Kenya Human Rights Commission kirenda borithi matige kurugamia mirurungano iyo ikiuga ni megitire ni gatiba na kuria kiama gia guthurima mitugo ya borithi kurumirira na kinyi mirurungano iyo. Nega muno muriuki wa mucoki ni undu wa riboti iyo yaku na niguo twatikire tugicokeria ningo kumenyithia ciigie nayo miario ya Deputy President Rigathi wa Gachagua uhoro wigie miario na mirurungano ino ya Azimio. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mundu munini ni athiaga agakora ndari kindu no ugathii ugakora he mundu wina indo no we no uramuteithia indo ciake ithereme. Wonjorithia ni gwiciria wega kiria wina kio Ngai akuhete na kiria wekora wina kio na mabataro maria andu kana aria maguthiururuketie mena kio kana biashara iria iguthiururuketie inacio. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Munini wa President Rigathi Gachagua riu arenda mĩario ya kamĩtĩ ya ambunge 14 a mũng'ethanĩro na a mwena wa thirikari ĩteanĩrio agĩkorwo mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na arũmĩrĩri ake nĩ magũcokereria mĩrũrũngano yao. Rigathi augĩte agĩkorwo njĩra ĩno nĩyo Azimio ĩcagũrĩte nayo thirikari ĩrĩ maitho kũgitĩra indo cia mũingĩ rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩtanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa ũmũthĩ.
Riri ngwatanĩro ya Azimio yerekeire gucokereria gutabania mirurungano muthenya wa keri kiumia giki. Munini wa President Rigathi Gachagua augite hatire bata wa gutwarithia na mbere mĩario gatagati ka abunge 14 a mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari. Mĩario ĩno ĩtanyĩtwo kũhorohia njokanĩrĩro gatagati ka mĩahũ ĩno yerĩ. Arigo ngona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũini ũmwe wa nyĩmbo cia mataro mwena wa Thika, Rigathi augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo na wendi wa gũtwarithia mĩario na mbere, no rĩu mũng'ethanĩro nĩwonanĩtie kwaga wendi. Kumwambia alikuwa amesema anataka mazungumzo, ameamua sasa anataka kwenda kwa barabara, aende kwa barabara. Na tumeuliza wajumbe wetu wakiongozwa na Kimani Ichung'wa ya kwamba tulikubali kuongea na yeye ndani ya bunge kama ametoka kwa barabara. Kwa hivyo kama atarudi kwa barabara hakuna mazungumzo itaendelea. Kuona mirurungano ino hau kabere ikoretwo igicungiriria hathara ni undu wa indo cia muingi guthukangio, Rigathi augite thirikari no nginya ikaruta wira wayo wa kugitira uthukangio uyu. Serikali iko tayari na hakuna mtu anabebeleza mwingine na hakuna mtu ambaye anaogopa mwingine. Sisi tuko na jukumu ya kulinda mali ya Wakenya. Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mararĩ hamwe na munini wa president makimenereria mĩrũrũngano ĩno. Arĩa marũgamĩte na arĩci gũkũ tũtimaiguaga na matireka maandamano. Arĩa marũgamĩte na MCA nĩmetĩkĩrire tũtiraigua maandamano. Kagĩtĩ gĩa president arĩ kĩo kĩ atĩ he mũndũ wĩkaga maandamano hingo ciothe. Rĩu marona harĩa mangĩtigia no hamwe tu. Moke maikie tĩri irio-inĩ iria mũraruga nĩgetha itikae kũrĩka. Mararora manifesto ya UDA, maramenya manifesto ya UDA ya bottom up nĩyo gũkũra bũrũri wa Kenya thĩna-inĩ. Nĩkĩo rona andũ aya manyitanĩte meharĩirie gũka gũthũkia thirikari. Hii serikali ni yetu ama sio yetu? Si huyu mtu ni serikali yetu anaharibu. Sisi tumekuja kuunga mkono naibu wa rais. Yeye ndio kiongozi chini ya rais wetu William Ruto, na tumempatia kazi moja, naibu wa rais, kutoka kesho. Sasa wewe tumekupatia off. Wewe kazi yako tunataka wewe udeal na hii mambo ya maandamano. Thogora wa iguru wa muturire kwaga gwitikira maumirira ma githurano kia o president ma mwaka muhituku ni mamwe ma maundu maria makoretwo magicungiriria mirurungano ino ya ngwataniro ya Azimio. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Nwega muno Karo Kinyugo Mwaura ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti ino yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩa thinacara uguo nĩkuo mohoro mangĩ nona ciĩhanda thaa ithatu cia rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ ngakwĩra good morning, thiĩ na mbere na kwĩrĩra Inoro rũcinĩ no nĩ tabarĩra tũkũrehagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Gatano kwambĩrĩria thaa thinacara nginyagia thaa ithatu. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kamau. Geithĩka muno ranjĩra say hi to Kamau. Mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Uji, geithĩka muno. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge gũkũ gwitũ guothe no Inoro nĩ atĩa gũkũ nĩta gũkũ kumagwo nĩ Meja Samuel wa Ng'ombe wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatumbĩro Tetũnyĩrĩ na ngwĩra kũu Gatumbĩro. Ũkangeithĩria mũndũ wĩtagwo Halosa kana mũndũ gwĩtwo Alex Gathi wa Tanelop. Mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Macharia wa gĩcagi kũrĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa Mũrũka Kandara, geithĩka muno na kũu Mũrũka ndũgathiĩ haraihu muno ũngeithire mũthuri wĩtagwo Moses wa Rũkĩra. Haya Renz wa Kutus, geithĩka muno ndakuona nĩ njũĩ ũraiga ũrĩa ũrathiĩ na nĩ ndĩramenya mũthĩ hwainĩ timu yaku ya Arsenal nĩ ĩrathaka na timu ya Chelsea, na nĩ ngwenda hihi ũngĩkĩhota no ũndũmĩre kajedwari nyone ũrĩa gaikaire kwa ihinda rĩrĩ no ngene muno. Jeanette Gatahiga, geithĩka muno ndakuona ũraiga na rĩrĩa mathai kũrĩa Mũiga na ũngeithirie ciko wa andũ arĩa akũrũ mwena ũcio wa Mũiga. Kamau na wehutia andũ maigana ũna ngwenda kũria na rĩrĩ na Mr. Jagon agatĩra good morning na agatĩra tũgĩtindie wega. Mũndũ gwĩtwo mzee wa Mayai kuma Marirarĩ town 3D aratũgeithia rũcinĩ na gatũhoera Ngai atũrĩa tũrathimĩte na arauga atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ ũmũkenagia kũrĩa Marirarĩ.
Ugigathie kundu gugwitwo Mugumo Police Post Kiambu ni ugakora borithi wetagwo Kimotho. Ofisa Kimotho wa Mugumo Police Post Kiambu ni aratugeithia rucini na ndari na uru na no ndona ingi wanyandikire hindi ya ngogoyo kiumia ngocia ciari nyingi muno ofisa Kimotho hihi ngiaga kumiona no wega wathimune ati ni kuigagira message icio. Ndagitari Paul Kivisho arauga athuri thai Kirume Nyambo niguo ruriri twendane tuthereme ni mwihoko wakwa ni turairie mwaki no ndiramwirorera muri na murunaguo ungedirikana regi muno Jesse Kivisho ni ndona uria uroiga aya ya muico ni pole gwenda kuheana kuria kundu gwitwo Kiria-ini kuri mundu gwitwo Mr Muturi andu mamwe muno ta wa Kinyenje ari mwarimu Kiria-ini Girls fafao ni eriga kumatiga na agahurukio muthenya wa rucio ti Wednesday mathiko ni marucio Wednesday kuria kia mafara Gathaithi ne location Konyo Mathira East Nyeri County nikuo fafa wa Kinyenje kana Mr Muturi former teacher wa Kiria-ini Girls agakorwa akihurukio Kiria-ini Girls bado iraruzite mwarimu pole sana kuri acio na aria angi magikorwo maki no riu ti mwarimu oni fafa wa mwarimu wa tene wa Kiria-ini haya ya mucofi yuri kana tiguo ya muco fioro chine tia muco atekaimana ya muco mahinda-ini maya mundu retwo Dan Mokorino wa haki andu tutheka arauga tuko pamoja sana na bathe kugeithia muno ndatumirwo ngeithi muthenya wa kiumia ni andu a Ngogoyo ni twacemanitie kuria OJ ya Meble twetitwo ni Kerwa wa Boy na inia Ngogoyo ni twari kuo tukimurugamirira wega muno twena Simon Kibe na andu magikena na ngikirwo ndacoka ngugeithie muno Wangari wa Kambera ari kuo egukena muno murata wakwa mundu gitwo CDM Kiratu rafiki yangu sana mundu gitwo Musaimo wa Njeri na ni turabanga Ngogoyo ya Metumi na mundu gitwo Home wa Maingi mingi na Elizabeth Nyambere acio the twari na acio ni ngothi cia Ngogoyo acio ni andu a Ngogoyo makenire muno na rucio tiguo mwana wa Peter Kigio West akorwo akihurukio Immaculate wa Ngui mathiko ni rucio kwao Kagio Gatanga ona harĩa mũini ũngĩ wĩtagwo Lois Kimolu zete sister yake wĩtwo Penny onake makamuthika ngwĩcira Friday no tukimerire pole sana haya tugicokereria turamura ngatheti Daily Nation na The Standard ciandika maundu tofauti na irarutire ndeto kundu kumwe tondu ni mucemanio wa muthenya wa ira wa kumbira Labor Day President William Ruto no orari mugeni wa gitio ogera Daily Nation gutokwayo kuraigurio undu tofauti na uria The Standard iraiguire ni ngedeta mwandiki wa mohoro uhigiriire ri hanini ngenda kwiganithia ndiranyita uria kurathire thirika kiria Nation yoete mwana wa thirikari na yo Standard iko ya mwana wa mwananchi muruti wa wira wa thirikari ndona Nation iga uria thirikari irenda gwika na yo Standard yatwira uria mwananchi arainukira tari naki arainukira nyongerera tari arainukira itheri no ngarigwo ngeyuria indi ta mundu wa biro ni Ngai na muhiano wake correct tondu ni Ngai wa nyumbire na nyumbire na muhiano wake no ngeyuria atiriri tungithia ati handu twi nawe Njoroge tuheo uhoro ni mundu umwe ti andu eri no we ndeto na njira eno na kionge acio na njira eno itigo ndakwira kuringana ndeto no muhewe emwe no uria mundu ekuigwa ni thina wake Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality udurio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutu thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu Juja Naikuru Githurai 45 Mwiki Town Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720 160 640
They can call it training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Hostep Holdings Limited turakurehera offer targetigithia Valley View Phase 2 50 by 100 tugakuri na thogora wa 699 tu brotishi chimwana wade ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ nene ya Thogoto Mutarakwa Road. Goko ni kundu kwina mai thitima mafarfara ma kiriu na all social amenities na brotishi ndukariganirwo ciena ready title deeds tucerere ofisi-inĩ citu mwena wa Kikuyu wa House Kamango Thaithi Arcade na ningĩ mwena wa Limuru stage-inĩ ya ngari na ningĩ no tuhurire thimũ nĩyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. Mrs. Rudra, we niwe mami wa Prita wenya ciara wake harĩrĩria igongona rĩa kũmũnyita ũgeni ũthiĩ ũkagĩre thani o hamwe na tawa. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Yes, good morning. Good morning. Hii Jeroge. Ndiacerete Juja. Ndio Juja. Juja ndamiona. Wega fiu. Juja ndegucerio kuo. Juja taoni kana matura ule gutanya kidogo. Oe fara ya guthina Gatundu. Ndio na fara guthina Gatundu. Na ta fara njeru. Njega muno. My first time guthi mwena ucio. Na ndaceretio miene one Karanja wa Ndungu. Wanoxville. A very good friend of mine. Twari nake. Na thengiũ muno Karanja wa Ndungu. Nĩ ũrahingũrire meciria. Na nĩ anjĩtĩte maita merĩ akanjĩra thiĩ na kũu. Ĩtĩkĩra. Ĩtĩkĩra gũcerio nĩ Karanja wa Ndungu. Juja. Thaa ici nĩ aratwĩrorera ahingĩte ritho rĩmwe. Ĩtĩkĩra gũcerie. Na ngũkinyia ndeto icio hau. Na Karanja wa Ndungu geithĩka mũno wĩ Gatanga wĩ mũndũ wa bata. Etekira guceria. Kuwa njitite thie. Etekira. Aikone ujiguaga. For the first time no ujigue. Etekira. Geria ujigue. I will try to listen to you. Na wetekira konyite guoko agucerie. Sawa. Tuthi gatheti ya Daily Nation. Na gatheti ya Daily Nation tugo watwira ri. Wamirigithania na gatheti ya Standard. Watwira andu amarari okuria kiharo-inĩ Uhuru Park. Mathi Uhuru Garden, sorry. Mathi Uhuru Gardens ri. A Nation maroire ore mekuya maroire atia. A Nation maroire atiriri. President William Ruto ni araugire kwina mutaratara wi mbere ya ndundu yake ya ministers na ni gucoka twarwo bunge ica ikuhi wa kurora uria mishara ingiringithanio kana ikuhaniririe ndikoranwo muno ya muruti wira wa muingi na muruti wira wa kambuni kiumbe ta ithio na acio ngene mwamamenya. President tugithi page 4 aracoka aratetera muno riri undu akoretwo akiuga watuongerere mbeca cia pension wa retire ukainuka na kiwa githiji tucoke tuongerere mbeca cia thibitari na ninyonaga ni ciekirwo ati NHF ni yathire iga iguru nigetha turwe na uhoro wigie ugima wa mwiri na tuhote gukorwo ati twa wa retire ri ni tukainuka na kindu no riu hari kiuria ndorio ni mwarimu umwe we kuria Nyandarua anjira Kamau nie ndaritaire tene na kanyamu karia ndaigite ri karia ndatinagio kuma ndaritaya ri ndire ndarihwo ndire ndanengerwo riu tondu ni ndongererwo kangi ni ndirerwo nyongerere marehi maya mbeca ici ri ndina umoriku kakararutwo ni mundu ritaite ena umoriku aroriru handu-ini haria mataritaite ati aya me wira ri hindi yao yakinya kuritaya ri oni makaneyo agikohe mundu aritaire 10 years ago na ndari arihwo he mundu na miaka 5 kuma ritaya Njoroge aturaga Nairobi no akinyiraga mbeca cia ritaya ona kuri arimu aria maritaire 1997 nacio ni magiikite muno na maturite manegenete arimu acio uguo watho uyu ugiuka ri maundu ma magiberegenywo ri marore hau hariri ha guikariria mundu mbeca ciake waumbika kagwaci ri ni kaririria kaumburagio riu tugithi ha page 4 ri turerwo atiriri he bata kuringithania na kurora
hati ukorwo na ngurani nene ya mushara wa murutira wa muinge na mushara wa kundu kiumbe. Taru na coke rore taru kama mathabu atirire Kamau ati thirikari yandikite andu 800 maite fai kuringana na namba iria ciaheanirwo 2020 na mundu uri ho mbeca nini fiu ari ho mbeca cigana kira gekiro kia B1 B1 wa thirikari araheo ciringi 14,000 na 442 koguo ndakinyirio ciringi 500 muthenya na kiro raheo mbeca nyingi no wa gikiro kiretwo E4 ari haria kindu 292 tucite ngirita 300 uguo riu mena muoroto wa uriku. The new structure was to be implemented in 4 annual eco phases with effect from July. Kogo ndio muikarangu wale wajie o mwaka wa 2017. No andu aria matwandikite mawira ri metagwo Federation of Kenya Employers. Munene wa grupu yatagwo Jacqueline Mugo arauga ni megubatara ihinda ria gwibanga tondu biashara ni ile mubango wacio tiguo na biashara ni ile budget na biashara ni ile mitaratara yacio ni megubatara gwiferegenya maundu maigana ona nigetha makioneka no matwarane na wendi wao wa muingi na thirikari na wajira aigatirire arenda mundu urariho gwa thirikari ri na urariho kwa mundu kiumbe ri matika tigane tigakoragwo ati mundu wa gwa thirikari ati mundu ni atigaira gwa thirikari agathie gwa kiumbe ni undu wa mishara. Haya page 5 turakirwo andu matinetekira kumira muthenya wa ira gukunguira Labor Day taru turerwo goko president yarari Uhuru Gardens kundu kwagira gukona andu 40 kurari na just about 2,000 people na ndo agirigire marokete guota tari uriwa marokete guota nira kurari kuhehuira president akinyari kaige ni gukorwo na kindu kiretwo kumukunguira people ignored. Ni gatheti yandikite majority ignored calls by the master of ceremony to stand up to receive the head of state. Ile tumkaribisha tusimame. Iru harera kukaribisha simameni utire mundu reteke. Anaingia sasa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Andu maraika ire yothe. Oi arafu nundu wa uria kurari ri heho yo na kiri ndika ni andu magetha rugari they were tightly packed together. Andu marari gatutu unmoved kunyitana magatida makiro rais amefika na marona atu kalio karia goka magagota no ni kiki gituma andu mangathie kungwira munene ndu muthenya ona nduko we more political taru muthenya uria ungikorwo we na thina gwika kama undu ta maya ni muthenya ta wa Madaraka Day andu maraikarite matukite jetekire ihuthere kiugo gutuka andu marari atuku ona ithithi irari nduku na nogu na tone gatheti irandika ri andu maracanja mukire hani ithari atha ithano hindi iria Archbishop Arthur Kitonga wa kanitha wa Redeemed Gospel Church aretirwo ahoithie arahoera aruti a wira aracoka aragweta Raila Odinga arathaitha Ngai ahera ira ugi wa kuritaya andu maraugiriria ru hau tu noho ithithi irakengire haria kurerirwo Raila aritaye na thayo hau andu marakena ithithi irakenga no mbere wenge yothe ithithi irari nduku tuthie page 6 na kuo kure wa Singishure kule Eldoret town ri mucemanio wa Labor Day urari na andu eri tu nginya ratirio andu eri tu no maraumirire Labor Day Kotu Uasin Gishu branch chairman Peter Odima and his deputy Rogers Ombati eri tu ate Kotu kamarugamagirira u matirithite kurugamirira aturi secretary general wa kiama Kotu irugamagirira u muruti wira karuti aria ginya aria marugamagirira matinoimira tondu niki guku ri ani drama dasadi aya marahenirio ni county ya Uasin Gishu marero ni mekirwo tenti na mekirirwo ite county then county disappointed them the last minute marakoria kiwanja gitire tenti gitire ite muingi uikareko haya alafu hindi ya Jackson Mandago governor ri ni andu ni ma mobilize go mathie kiria alafu aturida na matumira kanyamu ga gwita andu kumbe andu ni kanyamu maheago mugo ugo taruka mauri kuringana ria gwe kunyitanu ri ugo no ria kunyitanite unjire njuke ugo tuhu
no we muruti wa wira na muthenya waku wa wira ri wa he ofu ri ndwagirwo guthi ndue icembe ukarimire mbembe iria uhandite eni aya ni njuga mundu ni akaga ate aca taru ukigwa okay kende ukuri kiu riu to kou ugethi kundu guothe ri ugethi Narok na Ikuru Bomet Kericho Samburu andu ni anogu na maundu maya mari bad andu matine oimira wagithinji riu taru kumira ugeke atia kuria Samburu morio ri maraugire atiriri there's nothing to celebrate. Yes, what is there? Nothing to celebrate. Aikoro nginya mushara ndukuongererwo muthenya ucio ri wakimira gwika ati ndambe thukume ndambe rore kiria wina kio. Page 7 turerwo geria igwe kamandamano we will meet you head on. Nugo president arerire Azimio. President aragire miruru na munene wa borithi guku Nairobi Bangei kana Bungei aragire gutire na mirurungano igwitikirio tondu ria othe mirurungano no yanekwo ri ukoragwo kwina ngui na guthukangia kwa indo riu arakiuga gutirikirita kiuge gwitikirio na araiga na Raila Odinga na mnyane rumite kinia kaiga no mekorwo na mirurungano arauga ati maranjia thina acara cia like 47 into demos daici okay na maandamano mao ri ni mathayo narerire andu ake matigoke na matharaita na marauga ati uguo thigari cirauga gutire maandamano ri iyo ni intimidation and dictatorship na ni araugire kuria meguthie muthenya wa umuthi ni kwambiriria Central Park ni haria twetaga tene Uhuru Park gucina kwambiriria Uhuru Park mathie kuria IEBC etigwa macoke mathie Office of the President na mathie kundu kuwe gutiganite haya akiaria muthenya wa ira ri actually reke ndicokere ciothe mekwanjiriria hau Uhuru Park mathie Office of the President matware petition kana mendekithia mao kana mateta mao coke mathie ABC coke mathie Treasury kwa ministry ya kigina coke mathie Public Service Commissions aranirire mururungano ucio hamwe na mutongoria wa IPAC Kalonzo Musyoka George Wajakoya Wycliffe Oparanya Mwangi wa Iria na Nderitu wa Muriithi acio mari magavana na gweta Martha Karua wa kiama kia NARC Kenya Jeremiah Kioni wa kuma kuria Daragwa Tim Wanyonyi wa Westlands John Badi ndumwe na Opiyo Wandayi ni amwe aria atongorera marari hamwe na Raila akianirira maandamano macio ma umuthi uguku Nairobi. Tuthie page ke ndothi page 2 tuone bicha page 2 itura retagwo riri Kiamunyi Kiamunyi na Ikuru na akodira hitia he mundu wanjiria Kiamunyi ne kuga Kiambu Murang'a Nyeri haya ona ndiroe he mundu wanjirire oguo anjiria Kiamunyi ne kuga Kiambu Murang'a Nyeri Kiamunyi haya ni hega na ni kuri Munyeki Munyeki no ne kuga Munyeki ne kuga Murang'a Nyeri Kiambu na ni kuri Muhotetu ona yo no maritwa mayu na ru Munyeki ne Murang'a Nyeri Kiambu Kiamunyi ne Kiambu Murang'a Nyeri guku ni na Ikuru mwena uriku ini guku ni na Ikuru ni kuria mena ya na Ikuru county kuria gwatukite ona thine jatuku miatuka minene mikuru deep gorge mikuru meriku muno na miarie muno we kuria thini ndungehutia ha iguru na no ni mbura ni njuru ni mbura nene nginya tiri ukarekania ukahutha muno kuruko gwetiri muhuthu guciane tiri wa Rift Valley wa kimukuru kire kia Rift Valley nindo ne kaingio koragwo ri muthanga usiftetwo ukagoka kuuthiri ni ukoragwo wi muhuthu mai magera ukahuthia ruta njira atiriri wakite handu ta ona ungikire mwene kuma na mwene uyu uthi uyu ungi witoro urire watukane ona kire Kenya kingetorania nginya bururi eni kogo na tugia kan tukoda torore muno guko na tukodo gwa na matuika tamaya guko na ni mundu ne komenda amenya guko tukodo ngiaka tondo no giko wakite nyumba gukiharaga na yothe na mukwire ku ru guko no kuri matu ri guko ne kwarehe horoge na dirona higa handu mahiga na mateithagia kiria kunyitana muno ni kunyitana guko ni gukonda nginya kuhandwo miti nigethe ihote kunyitithia tiri ucio nyeki tinjiganu gwetagwo Kiamunyi riu ne gukirehete uhoro ucio
page 26. Page 26 Njoroge nayo gututwara riri kundu wendete muno gwitagwo Mukuru-ini. Mukuru-ini ni nyendete. Actually I love Nyeri county. Riu riri ugucera kuo ri ukameraga atiriri aria maiyaga transformer aria maiyaga matige kuiya tondu tari Mukuru-ini ikari eyetwo transformer makiria ma 30. Riu aiya mucoke mumurikirwo na ki? Sorry, have been vandalized. Uthukagio ni kuiywo nigo ithukagio nigetha iyo. Riu ri transformer 30 ri itigukiuga constituency yothe nduma. Ni andu ingi muno magitigitwo mena nduma. Riu kwina nduma ya matuko maingi haha urona mbica ino ri uyu ni munene wa borithi Mukuru-ini atagwo Julius Achuka. Mena munene wa Kenya Power Nyeri Duncan Mashuka. Imetwo maritwa mekuhana Achuka na Ashuka. Ashuka na Mashuka. Komanda aretwo Ashuka na munene wa Kenya Power aretwo Mashuka. Aya Ashuka Mashuka. Maritwa mahanana. Riu ni wayorona Mukuru-ini police station muthenya wa ira magikagwo indo ici iguo cirutetwo transformer 30. Can you imagine? Ne irayo negetha ciyo maguta maria meho njigwa heci maguta makorwo na goro muno. No akanjira atiriri Njoroge we no thi he transformer no kumakorwo ni uri rutaga wira tondu gukihira hau. Yes. Ona wageria kuhutia thitima. Ni thitima tuonanaga nayo socket na switch tondu menye transformer ri mwakiti muhorie. No ucio ungihota mundu akawaida no hota guthi hau iguru. No nginya ukorwo uri rutaga wira. Yes. Riu ni kuranyitirwo andu ana ni mahungwo mahuri mauge atiriri no urathukagia transformer cia Mukuru-ini. Very good question. Itura rikagia nduma itura na mawira magathuka na no thikũ ici andu gitutaga magira thitima kuruta wira. No uyu no tondu ti mundu wa kawaida ndikuona uria murage Jimuradi agithi kuria transformer-ini na mathubana. Ona Njori Mucembe na hinya ucio ena gwata kio. Mucembe agikinya ha. Thitima angikoni ndimionaga nginya muti-ini uguo wa ihutete muti ndingihutia muti ucio ri. Nditigirite thitima muno. Aya mena umiriru uyu wa guthie kuria iguru agakunura transformer akame vandalize. Ko no nginya korwo ni mundu wi horo wa thitima kana uhigirire undu wa thitima kana ruta wira wanaruta wira gwa thitima. Nona guku Nairobi kuria nyumba iragia goro wega ni Lang'ata. Lang'ata ni ramakia. Nyumba cia ukomborithia. Ni rathi kiongagirira thogora na ihenya muno. No niki Southern Bypass barabara ni njega. Lang'ata Road barabara ya Lang'ata. The Nairobi Expressway. Expressway. And the newly completed Lang'ata Kibra Link Road. Gabaraka nda kona haraka njirie. Guthakarite na thondekire hau muno. Na kugwa thakarire muno. Na kugwa thakarire muno. Nyumba ko irathi kiongagirira mundu rari na nyumba irari hagarikite ta 5,000 ruri ma 7 uguo kuringana na igana atia. Na kuo kuria nyumba irongerereka wendia wacio ri aturia endagio tene rutigwe rendio ri Muthaiga. Muthaiga nyumba ndire yage ya raivi. Na gutire kwaga aguri na gutire kwaga mwendia. Na Nyari Estate. Nyari Estate rwakimiona. Na walika na Nyari Estate ndarika na murata wako witagwo riri Patrick Kariuki wa Muiruri. Nyari githiti guthigacie. Guthigacie. Kuu na kuo kugura kanyamu kwina goro. No ni hakire kuria kurathi gukigwaga. Takirere cua. Ni undu wa gwakirirwo kiria citagwo ndu wanjiri citagwo atia apartments. Maflati. Ni maratuma itura rihage riri. Tondu flati ya kuria cibati gwakwo. Ona menya gutiakitwo uguo gogiakwo gutia bangitwo uguo. Yani original plan nderi gwakwo flats. Yani yakwo citagwo iria tutaga single dwelling. Yes. Nyumba ya gorofa imwe. Riu ciakitwo ati wi gwaku compound. Muikaire mugika kaundu mundu gorofa 10 aramurora. Riki wakite bafu yaku ni ri ya gwithambira nja ucokete ukona ndu kuona riu no wakunekwo he kindu kingi twatigia no turikie biu na page 22. Ndeto cia county ya Nairobi. MCs a Nairobi ri na ndikurigwo maigana ona ari marenda thirikari ya county ya Nairobi efute wira andu aria mari rungu rwa NMS kana metro etagwo NMS etagwo Nairobi Metropolitan Services. Ni ahotete kwandika andu 1,000
na igana rĩa mĩrongo mũgwanja na erĩ officers. Rĩu MCAs ya Nairobi nĩ maroria wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Marenda Governor Johnson Sakaja mũndũ wothe contract yake ĩkũthira na ararĩ wa NMS ndagatinde akĩandĩkwo. Ndakeruhirio contract. Akora arutaga wĩra na gũtekũrorwo kana nĩũrarutire wĩra mwega kana ndũnaruta wĩra mwega tate tu arĩ wa NMS weherio wĩra. Just kuga tu ndarehetwo nĩ NMS. Gũtirarorwo wĩra waku nĩ ũrĩkũ kana ũrakoretwo atĩa. Kuga tu ndĩ wa NMS ũkerenda nyumbani. Ũinũke tu tondũ arĩ wa NMS ti wĩra waremwo. Ti wĩra waremwo na ti wĩra waruta mũũru. Acha. Wĩra ũrutĩte mwega mũno, taũni ũmĩtheretie wega, ũrutĩte wĩra waku wega. No woiga tu arĩ wa NMS. Ũinũke. MC marauga ũbutwo wĩra. Na nĩ okay. Niĩ ndingĩongerera ũndũ ũngĩ ndemo. Kũũria kĩũria. Ona tũrĩagirie kuongerera ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ? Tiga kũmuramura ũguo tu. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ? Yes. Tũgũcaria arata andũ acio. Rĩu hana wethire kĩrĩa MCAs acio marauga ũguo. Moke morio ciũria nĩ mwĩroreri. No we ũngĩongerera ũndũ ũngĩ. Nĩ gũkorwo umĩte mĩtaratara-inĩ ya ũmemerekia. Either ũgĩtuĩke politician kana ũgĩtuĩke staff wa county. No ithuĩ twĩ staff wa Inooro TV. Na ithaa rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa kũmuramura. So tiga kũmuramura ũguo rĩ, itua rĩu rĩngĩ meke atĩa? Metuĩre. We ndũkamatuĩre na ndũkamonie ũrĩa rĩgũtuo. Aca. Ndanyita. Wĩra waku nĩ kuga harĩa hena irima, no ti ũrĩa rĩgũthingwo. Tũracokeria na ngathĩti ya The Standard. Kaũndũ kega. Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ohokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Endia gũtangathĩra mweri 5, mweri 6 na mweri 7 tũcemanie kũrĩa Nyeri Town, Nyeri County, thukuru-inĩ wa Nyeri Primary. Nĩkuo Ngai atũhete mweri wa 5 tũcemanie ithuothe tũhoere family citu. Maya nĩ mahoya ma family. Ndanjĩrĩria gũkũharĩrĩria oro rĩu tene. Wĩharĩrĩrie kuma kũrĩa guothe ũranjigua. Tũcemanie thikũ icio 3. Kũrĩa nĩkuo tu Ngai ahete thikũ 3. Kũrĩa kũngĩ nĩ thikũ 2 thiĩte. No Nyeri County, Nyeri Town, thukuru-inĩ wa Nyeri Primary nĩkuo ithuothe tũracemania. Harĩria mũbango mũkinyanĩru wa biacara yaku na wĩkĩre mũigana wa mbeca iria irabatarania. Njĩra cia wendia oro hamwe na mĩtaratara ya mũrutĩre wa wĩra. Weka ũguo nĩ ũkũhota gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku na gũtua matua makinyanĩru megiĩ biacara yaku. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Gwatĩra rwĩmbo rũrũ rwakwa hihinya star 811 star 381 hash. Ririkana sikiza na Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe.
Transformers vandalism, Nogotaura, uhoro wa uthukangia wa transformer is purely an inside job with the collusion of former employees. kaingĩ koragwo arĩ mũbango kana njama ya aruti a wĩra tene a kambuni ya Kenya Power. No lay person can dare touch a KPLC line, leave alone the transformer. Ona uti mũndũ wa Mũkenya wa kawaida ũngĩthiĩ kũhutia waya ya thitima. It's a clandestine move orchestrated by unpatriotic individuals. Nĩ wĩra ũrutagwo nĩ andũ arĩa inanĩri, andũ arĩa oru imaramarire cianaruta wĩra kwa kambuni icio cia thitima. Ti ithuĩ tuoiga nĩ mwĩroreri watũma message. Very good. Tũ hamwe. Nĩ kega nĩ gũtarĩria wega kũrĩa ũhoro ũcio waima. Wĩra witũ nĩ kuga harĩa he irima. Na nĩ ũrida rĩkoretwo ho ihinda rĩna nĩ irikuo na wari uhana ũũ ũkeherera. Rĩgakinyĩria authority arĩa magĩrĩire. Na kana makaigua. Magĩa kũrĩthinga rĩ no tũmarikare ũgacokera o rĩngĩ kũmaririkania. Rĩathingwo rĩ ũgathiĩ ũkarora rĩathingwo atĩa. Ũgoka ũkoiga irima rĩrĩa ndamũrĩte rĩathingirwo na tĩri kana na mahiga. Na kandarathi ũraheirwo Kinuku Holdings. Ugathi ikinya riu ringi Kinuku Holdings ni registered kwa kama kambuni kanasha ni arihaga igoti rukera muingi ugituagira itua ria riao riu magetuira itua ndugithi ukionaga actually wandike wa mohoro koragwo we simple mundu angiromirira those basics tiguo ndakora tukamemuramura uria yandikitwo mugeni ukahaha tukamuria ciuriria andu marendeke atia orio wari kiuguo tani bypass kerorera bururi erorera ndi harai kana ngahurira Karanja wa Ndung'u ndimwire ndwara Jeria Karanja wa Ndung'u Jeria hali uraceretie Kamau Jeria Juja. Haya, ngathĩti ya The Standard nĩ yatigithũkana nĩ ya cenjia mũrorero wa muthenya wa ira na yatwĩra atĩ andũ othe marutaga wĩra marainũkire moko mathiri marainũkire igĩrĩ andũ mainũka marũngiĩte itimũ matari onaki Akenya ati kuringana nayo Akenya nĩ marehokaga kana nĩ marerĩgagĩrĩra ati thirikari nĩ kũmongerera kanyamu ati tondu muturire wa iguru muno indo cina goro riu nĩ maragĩetereire no hĩndĩ ĩrĩa andũ maraneirwo microphone marie rĩ gũtirĩ ũraririo ũhoro wa irio cina goro aingĩ wĩra wao ũrarĩ tu kũingĩrĩra mũng'ethanĩro tondu wa maandamano marĩa mabangĩtwo ũmũthĩ na gĩtũmi kĩmwe kĩa maandamano ma ũmũthĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre kana tiguo njigua makiuga tondu marauga maisha mena goro maisha nĩ maritũhire nĩkĩo mareka maandamano kĩu arĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kerĩ ũhoro wĩgiĩ kũmbwo kwa ABC na wa gatatũ kũhingũrwo gwa servers nĩ wega tũkaririkanagia mwĩroreri kũrandamanwo nĩkĩ ũkwenda kũndwara kũ tũrũgame page 3 tuone cia this was your friend ndingĩmũkana mũtigaire former Kiamba MP Stanley Mũnga Gĩthũngũri nĩ kũra ũtonga wake nĩ mũtarĩrie haha ndonirio Stanley Mũnga Gĩthũngũri nĩ rĩrĩ nĩ Ambrose Kamau ndamuririkana nĩ athire rũraya ona Kamau nĩ athire America tũgĩcoka nĩ agĩũka gũkũ mũrata wa mũci ũyũ na tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Lilian Towers endete mũno gũka Kiambu Road ona harĩa Salvid nĩ okaga hau akarĩa ngũkũ mũno hau he kĩndũ kĩmwe kĩamakagia gĩake kũringana na rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo nĩ Kamau wa Muthoni atĩ ũngĩrathire harĩa mũkawa ũrĩa wake wĩtagwo Lilian Towers ũmũkore kũngĩreciria no mũthuri tu kawaida ũkite kũnyua gacai ona ndũngĩciria nĩ gwake no nĩ akĩrĩ harĩa ikaraga na yakinya thaa ithano ya kwĩrĩria agĩigua mbirwo neo mbirwo rĩu agagĩka atĩ muthuri ũyũ mweshimiwa huruka thayo mweshimiwa Stanley Mũnga wa Gĩthũngũri ahurũkire mwaka mũthiru 2022 enokorwo miaka 77 na thutha andwari na nĩ agĩtiga kanyamũ nĩ atiga indo icio aneire iretu ake airetu ake megwĩtwo rĩ Claire Jerry na Lilian Joy Nyagaki nĩ Lilian Towers amĩtuĩte mamu wao nĩ wetagwo Lilian Nyagaki rĩu akĩmĩta Lilian Towers ũrĩa ũngĩaka kĩndũ gĩta mamu wanyu rĩu nĩ gitũ gĩakwa ingĩaka ingĩgĩta Veronica Hates Veronica Hates oh yes Veronica Hates hutia ĩyo ragĩũka nĩ bio Veronica Hates nĩ bio nĩ bio nĩ hega thengio haya rĩu nĩ atigĩire marĩ executor no executor nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrora ũgĩtwarithania na indo icio cikũneo no gũtua cigũthi kũrĩ ũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ wĩro-inĩ yake ũrĩa ũgakararia ũrĩa
ugakararia uria ndauga ndari kindu akona no likana merari ugire uria ugakararia kayo ciringi imwe takara takanero na nayo kindu unake uria ugakararia ndari kindu ekade na niki watho ugiga akahe ciringi ri gukorio igotire kaiga was he given yes how much ni igotire kona bata na how much ikiga ni waheirwo aya gathiti gathi na mbere na gutira atiriri kaundu ndona ekire kega Mheshimiwa Githunguri ni akuya indo ari na cio Limuru nari na property Limuru town akihe sister yake. Wow, that is good. Akihe sister yake indo icio aicoka in case sister yake akorwo ndari hori indo icio ikoyo ni mwana wa sister yake gwitwo Kevin Githunguri nona haya aicoka kiganda kana ingatwo mucicio wake sister yake ndikana ingatwo gwake agicoka akiuga atiriri ni wa mutumia umwe ugwitwo Elizabeth Karungari na cio ciana ni Jerry Lilian Joan Nyagaki Joseph na Francis wajihia ici ni cio indo ciake atigire utonga wa 1.8 billion ni ari migunda haha university we na gocia niyo ina Lilian Towers etiguo tondero ina 110 million worth ko gocia niyo nyumba yo tia bia icio nekireti nyumba yo damirora ri okay dire value wai no daro Lilian Towers no yakito ta bebe uria bebe koraga Miss Komba damirora diko na ria milioni 110 ni underquoted icon ni turaiga niyo milioni 110 mucio tocio no ngafuro emwe kana ko ni kea tu kana ni broti itali nyumba tiga kuga kea kiea ni kea haya na indo cia kule Spring Valley 0.2 104 million 0.2 hectare hene unge wa 90 million ogoko Spring Valley hene unge ya 90 ni igana tio mwe ya 90 ni 1 2 3 4 ya 90 million each 90 times 4 360 hene unge okuwa wa 80 Kajiado no kwena kanyamu karaithi ka milioni igiri kauni karaithi fiu aya hena kage ka milioni 15 oko longosi wana mailua nona nyumba no hiria sister yake ile muru ni ya milioni 36 he airenda kana ingatwo ku akiwa ku ni amuhe na aremo na angegakua muri ugitwo Kevin akoya ani agaya mama we ugethi hara market ni Kevin Githunguri agaya ki mama wao koguo na endo kana rigano twana twa your sister na tuo tukuhe gitio tigoka kagwa njiga kuruma ati mama itu ndangiteithiria mundu ni akwa gitio na guikara ikuhe aguikara ikuhe na kwa shimu nigetha akioneka nyamu agoguo ndari mama itu ndangiteithiria mundu riu miario to ya gukinyira ri wakiga ndi guteithia bas ni waigua kiamba kuria kihara ena hectare emo ya milioni 50 hani handu njui wega muno kihara ena kamundo kanini ka 50 million ena share Monga Holdings kogo tukoda no guraga kinuku kinuku Holdings aya ni ari mugunda witagwo Tasia Coffee Estate kwa Nation ena share giko kuretwo Mukawa Holdings Mukawa Hotel Holdings aya Gemini Insurance ena share mafegi utonga wake wothe mahuthiro make ri mari just 20 million liability mathire mari ari namo na ni mondo teno yake eriro ya beri hey ya sort out mathire macio eriro ndaku ari uri hethire wa milioni 20 ucoke uri he kekege oicio tu na uri he kira uhoro wa mathiko na kinake eriro atiriri he entrusted his two daughters to pay his debts and funeral expenses and the court records indicate that at the time of his death his liabilities were only 20 million mugunda wake wa Karen ni wa milioni 700 Karen na mugunda 700 million 9.6 acres yes ni gatheti roiga ucio ni na ari mutana hey Githunguri itwakenaga magicindana na Njenga wa Karume nidi imire jamanitie nake ari mundu mwega ari na mbuye mutu ari wa white era mundu tucamani kirafu kirafu ni Lilian Towers camani kirafu na ainokaga thaa 5 ciotko
thaa 5 ndangĩakĩririe hau yani ndangĩakĩria thaa 5 cia ũtukũ mũkĩaria akwĩraga atĩa nĩ ciugo irĩkũ ngĩririkana nĩ gũkũũmĩrĩria nĩ gũkũhe hope nĩ gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gũkwĩra no ũhote nĩ agakwĩra onake harĩ umĩte no kaĩ ndũngĩatuire nĩ gwake aca rĩu atĩ ona ũngĩmũkora akĩnyua cai gwĩcira no kwa nĩ handũ etereire gabiacara ndũngĩatuire ndarĩ na mwĩyondo toro ndũngĩaugire nĩ gwake arĩ mũndũ mwega mũno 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 gĩthũngũri na mũtana mũtingĩonanire nake ume ithĩrĩ na wacoka njĩra nĩ mũrata wa mũci ũyũ mũno wa mũci ũyũ nĩ mwanyita mũci ũyũ na nĩ tukĩ ene mũci ũyũ tũthiĩ page 5 tũrageria kwĩrwo nĩkĩ kĩatũma andũ mainũke ithĩrĩ andũ maragire kũheo kanyamũ nĩkĩ ira nakorwo akĩrĩ mũthenya wa Labour Day. By the way, Labour Day ciothe Njoroge-rĩ thirikari nĩ yanagĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo minimum wage nĩ kwĩragwo mbeca iria ira gũtinongererwo kongererwo kanyamũ no ira gũtirĩ mũndũ ũrongererwo no gũtirĩ mũndũ taramenya tũkĩaria ma maũndũ nĩ manyitanu kama wona mũndũ ũrahota nginya gũkũhe kĩndũ gĩa kũnyua cai mwĩre nĩ wega nĩ kũnyitanu andũ matirĩ na rĩrĩ andũ matirĩ na disposable income maisha nĩ maritaritu kidogo nĩkĩ kĩatũmire kũnyitane kũratuĩka gũtirĩ na mbeca iria circulate mbeca gũtirĩ ona andũ arĩa marutaga mawĩra maingĩ mũno ma biacara nĩ marakwĩra angorwo nĩ ngari mũndũ endagia angorwo nĩ kĩendagia mũgũrĩre wĩ thĩ ona nginya arĩa mendagia broti nginya kĩ nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ mĩgũrĩre ya mbeca icio ĩ thĩ kana ũrĩa andũ maroka rĩ mũndũ aroka akĩrĩraga nginya andũ makagũithia markup yao ĩtarua ngo ũrathũkũmaga ciringi 10 kĩndũ rĩ ũkona no ũthũkũmire 3 tondũ ĩtigambia tũthi page 9 page 9 nĩ honde nona hau page 9 nĩ heart contradictions tajĩra ũrĩa karahaiga nĩ ngũtaũra katari ithomo ici irathomithagio nĩ Pastor Mackenzie ũrĩa arera andũ meke tiguo areka wa mbere aramera matikanathiĩ thukuru nowe nĩ athire na agacoka akamacokereria handũ akamathomithia aya akera andũ gĩthũngũ nĩ kĩũru no nĩ kĩo araria at knowledge of English is absolute foolishness but use the language to beam antichrist messages in his YouTube channel ũratwĩra gĩthũngũ ti kĩega na nĩ kĩo araria ũratwĩra gĩthũngũ nĩ ũrimũ no nĩ kĩo araria ũratwĩra gĩthomo ti kĩega no nĩ ũrathi cukuru haya forbade all forms of modernism but used to technology to beam and preach doomsday messages. Haya ũratwĩra atĩ ũhoro wa technology na maũndũ ma kĩrĩu ti mega kaba maũndũ ma tene no ũgacoka kaũthĩra maũndũ ma kĩrĩu makĩria technology kwĩra andũ atĩ nginya thĩ nĩ ĩrathira. Haya forbade medicine but admitted visiting hospital to sort out his tonsils. Watira mutikananywe ũrera arũmĩrĩria kuma tikananywe dawa no yo kirwara tuka mũrimũ kana itangaĩ wĩ thibitarĩ. Forbade obsession with earthly attachment, yet bought an 800-acre ranch. Watira ati ndo cia theitirĩ bata na wĩna mũgũnda wa eka 800. Gaiya ndona contradictions Aya preached extremist Christian teachings but indulged in dialogue with Islamic leaders. Haya ugatwĩra ũrĩa ũtangĩenda extremism nĩ ũhoro wa kwĩya mũrũgamo ũmwe na ndũngĩenda ũndũ ũngĩ no tũgacoka tũgakuona nĩ mũranyitanĩra na atongoria a ndini ingĩ kwaranĩria tota angĩjigua makiuga atĩ ũthũngũ ti mwega ũthũngũ no mũndũ ũcio arekĩra nguo nguo ici ciumaga kũ mũthũngũ nĩ watũheire tekinoronjĩ ya nguo reke kũhenania iratũ tũtitie kĩraga iratũ uguo tuikaraga ona nyumba itweyohaga ona mũrenge wokire na mũthũngũ itweyohaga njũa nĩyo ĩtagwo ndaro ona nyumba andũ maikaraga kũ tene andũ maikaraga ngurunga ikara nyumba ya mũthonge nyumba ya ndoro haya rĩu ũrakĩnjĩra ũũ I mean twarie manjoro no tũtaikara ta tene aca no nginya tũhũthĩre rĩrĩ ona njiguaga makiuga atĩrĩrĩ arĩa marũmagĩrĩra ũndũire mũrikũ-rĩ meigaga atĩ mũgo wa kĩbirũ nĩaigĩte atĩ nĩ gũgoka mũndũ gĩtagwo kĩengere kĩndũ kĩerũ kĩndũ kĩerũ nĩ tuge kĩhuruta gĩkĩimagine mũndũ mũthũngũ nĩ agoka mũkoya ũgĩ wake kĩndũ kĩrĩa mweragwo mũtikoe nonga mũthathairie wae ũrĩa ahoyaga Ngai no kĩrĩa maũgĩ make rĩ mũmoe tondũ nginya gĩthomo gĩkĩ gĩake nĩ kĩega kama tũngĩrathoma atĩa ngathĩti ĩno tũtingĩrĩ wĩra rĩu niĩ na thaa ici tũngĩrenja tũngĩrĩa gũkũ ngurunga-inĩ atĩ na rĩu menye gĩthũngũ nĩ kĩega rĩ kana lugha ĩngĩ nĩ njega rĩ ta rĩu ithuĩ tũnyitanĩtie gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ gĩthũngũ na gĩthweri tiguo rĩu koguo na mũnjaruo angĩoya ngathĩti ĩno nĩ egũthoma na amĩnyite ona ataũrĩre mũnjaruo mwenzake mũndũ mũkalenjin angĩoya ngathĩti ĩno nĩ ekũnyita ũrĩa ĩrauga na
taurire Mukalenjin na gikwao ugitua kuhura biashara ri biashara nu tutitindaga Kiambu na Nyeri na Murang'a na Nyandarua wo magara uthie China ri ni rugere kwe guguteithia wathi South Africa wathi Nigeria wathi handu hatari muge kuyu ri uteithagio ni rugere ko kwaria nake kana kuhura biashara kana ruga yo ni githungu kana githweri no riu ri mwahura ruthiomi ru ati then muture handu hamwe kuruka-ini Aberdare riu muthuri uyu ni arahenagia andu Mackenzie ni kuhenia arahenia yes exactly ona ange marahenia andu guku gikuyu-ini urera mundu atige no ngirora TV ni ciao kama una ni kwaria na reke twarie matone marari na TV ciao kindu kiria kinene kire kirathomithio muthenya wa muthi ni namba ya tiro haria kanyamu gya gutumwo ugakoraga ati taruno na hara twarikirwo kumuramura magatheti na hakandikwo mbica yakwa ya Kamau na yaku na gatheti rukuma haria mbica itu ikinyete hagire kinyamu kia M-Pesa till one acoke atire kuririkania ga 50 kawe na bata muno nako agithomaga ni amatumite ga 50 nigetha nawe utume na akwendo cia thitire bata nie kwa Maribero Kikuyu nie ndaikara uria kuri riu yes ndukahenio uria kuri riu ti tene umuthi kuraikara ate uguo niguo ndiraikara gutiri mundu agikura uria Ngai araugire good turikie na page 12 David Murathe heno ndwaroiga uyu David Murathe ri ari vice chair kana noe vice chair hihi wa kiama kia Jubilee etiguo na ari mumbunge wa Gatanga nego mumenya Murathe mwashimwa ndingerigithia no kaguku arauga atiriri maandamano maya muraigua ri ti ithako riho you wait and see Runi Azimio na raugira Jubilee deroima Azimio we have the numbers and Kenyans taura twina numbers twina adu kana kirinde kimwe na witu we are the people ni ithu adu and Azimio wants what is good for this nation na turenda na temeta Azimio marenda atikiria ukiega na mu Kenya not witch hunts not kurumana na gukinya na kwenjana not threats tiko hahura adu thrown everywhere by Kenya Kwanza togwa riu Kenya Kwanza atireka Murathe aroiga ati President William Ruto angigathurwo ringi akona munyaka ona angirikia tamu ino nduthome hu Njoroge ndikerwo nini ni ndona Murathe Ruto will be lucky to finish one term ugo ni kuga ati Ruto ni akona bahati muno angirikia tamu imwe ati kiria gikuri andu aya me thirikari-ini ni ngarama ya uturo kurituhirwo ni maisha Murathe arathi na mbere na kuga ati andu aria mahetwo wira thini wa thirikari ya President William Ruto ni andu mena credibility issues which could expose Kenyans to poor service delivery ati kwina andu mena maroro me thirikari-ini na no matume Akenya mekore hatikaini ya ukorwo na atongoria matangihota kumatungatira uria kwagirire that's why they are unable to deliver and can't remove some people's names from their mouths na matingihota gutika kwikara makigwetaga andu amwe nikio igwa tutinda tukiro hindi ya Uhuru arikirie tene na agithie no aria mekuo ri o arugama kwaria ri atinda agitucokia na kuria araiga ati na uririkane mundu gwitwo Murathe ne igite Ruto ndagatuika president wa mbere ne igite uguo ne on record ne ugite Mandela moment igite mundu ndagatuika president ni Raila Odinga haya araiga atiriri ati andi kuya maire githurano na mekora maia githurano mekora giteinire matiahotire kuhuthira mati maundu mekite ati maundu megi utongoria arauga Kenya Kwanza ihana mundu uritwo ni uthamaki drunk with the power ni muriu ni unene na matuko mao ni gutarwo maratarwo their days in government are numbered na matire na itheru Azimio na maandamano wait and see ithu tukirio haha wira itu ne kuga hare heirima ithindia kwira taru hindi ya githurano ithu toigire ria maugire na ithe hato turaigua wira itu togugieterera na tukera mwiroreri maigo na tukehera undu ka comment undu ungi haya page 13 hanini ri ndikurikanite no uria mundu ta mweshimu wa George Wainaina nge wakiurio kamuria ni urona uguo Murathe aroiga ri eno ndu aroiga riu wega gucoke no we ndukaheane woni wa haga kona ile page 13 Mackenzie ri uthi na atwaro igoti-ini muthi ni gutwaro igoti-ini Mackenzie uyu Nthenge etagwo Nthenge arathitangirwo ki ikuo cia andu aria 110 makwirire kuria Shakahola akimoraga ni gutariria
ine egutariria kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa uri andu acio maku akinokoragiriria kuria egukororite ciuria ni oragire andu tutiraiga niwe uragite no ni egutari agithitangirwo ke egutariria atiriri andu amoka mathikwo gwaku ri iri kama una ndonauga na ndroragia ri mugundo ucio ni wake ni kurai na nganja nigigio horo wa mugundo wake mugundo ukoi wa mundu agikora na taito nayo tioi rukora coka gwatuika atiriri andu a mutharaba mutune ni kurigwo nio ndikurigwo nio Kenya Red Cross marauga atiriri kwina andu 410 mareciririo marioko matoikaine kuria mari they are missing mareciririo meko mathiketwo ku kundu kou haya no kurenjwo ini kurambite gutigwo ni undu wa mbura thaa ici ni kugitire Chabeo ne gitire ni ginya mwidi ataragitikirio kuingira is a crime scene Makejire ni anyitirwo tondu aranyitwo atiriri tu ni undu wa kumie gwaku kama ukugikoro mundu tondu jaji akuria atiriri do you plead guilty ni mwandehera uyu niki akite riu mwena thitango niguo gutariria mwena wa thitango haha riu gutiri kindu kingi mena kio kirito ta guikara thimeciria atiriri ta thipeji ya mwisho no kuhutia cia mathako twamurehe tondu hena mirira thikuririo kurecirio gwake ni gwake atia ima maratathikana hatire aya no wonire riu okwaje ruo menye handu haria hanyitanu biu kwena mwena wa prosecution ni ati andu a mabrain yocetwo andu ati ona mangiro ma testify aria me muoyo ni mararega tuthipeji ya mwisho Arsenal yomothe timu ya Arsenal irathakana timu ya Chelsea iraitagwo North London Derby North London Derby Chelsea ndekoretwo igithaka wega na ungire mashabiki mengi ma Chelsea ta Musheke na Triza Munyeki no makwira matigiririkana ria muico riria Chelsea iriga kwirwo ni yahota timu uguo unokoreria ati umuthi ni kuhurwo ni Arsenal gutiri kindu kiuru ta gucamania na timu itakoretwo igika wega niguo kaingio gicamania na timu itakoretwo igika wega ri ni yaga kamwe kau gakerihiria koguo timu ya Chelsea na Arsenal ni guthakana mubira ni murito muno na wina bata muno kwi Arsenal tondu Arsenal yahote gucoka gacumbiri-ini ka ligi yahotwo riu ni kugira uhoro gikombe kia ligi ya Ngeretha haya good jetekeria riu tukinya gatheti ya wetiguo no he mundu raturia kiuria na ndina kiona ndeto icio ndikana we no korohi wacio na wagithiji ati tutina muramura cia Mr and Mrs Nyandarua ni guciona ni itana cio ona ndina cio na ndina cikora handu ona ndika nkurare contest ite ni kurai na contest ya Mr and Mrs Nyandarua yari muthenya uriku either Friday na nigwenda kuheana personal opinion thina gutire mundu mucongi gutire mundu muthaka kuringana na wamuona atia I will never be part and parcel of anybody shaming good ona mundu agiakorwo ndanakenia maitho maku tikwa ni mucongi that is personal yo ni yakwa ni personal opinion ta mundu ne ngai mucongi tondu ranjira ndi muthaka ukiningithania nao kana ndi mucongi ukiningithania naki ngai niwe watumbire na agitumba guo tuhana na atumbire kuringana na muhiano wake na gutire mundu we muoyo wina mawega gukira uri ungi ndukoneta then number 2 uyu roria tutina muramurari agikonde tucio ciari cia Friday na giteo kinene no athie kwa gatheti ya andikite library yao ni mekumune gatheti tondu timuramura gatheti Saturday na Sunday koguo agikonde ndeto cio kwenda kuigua no uthi kwa andu aya gatheti no makune ya hindi iyo ndonire uhoro ucio mitandao-ini na no ega kwirora ndio mundu ne eroragira ndugegikorwo hingita maitho ni ndire hindi ngakorwo ndi part ya handu mundu arashimwo kuringana na uria ahana nituce mitugo tuce maundu mangita mitugo ye mundu na mitugo miru tuge ni miuru no uhoro wa ati mundu ni muthaka kana ni mucongi kana ni mutugu kana ni muceke I will never be part of that good hau ne hega hau ne fio ngai niwe na hinya iguru rito jetekeria tucire na secretary general wa kiama gia KANU mheshimiwa George Wainaina twarie utetino turo ri ohana
niguo no mugeithie muno niguo no mwire ni andeketie ni wa mwire ni andeketie ni kunyita Ĩĩ. na ni thare thigire tugukorwo na mundu witagwo Jane Muthoni tugukorwo tukirora ciana citu cie mucie ciana icio ni tuguciariria ni tukuhota kugeria gucaria njira cia kugitira ciana citu tondu no urenda guthi wira na mwana waku e mucie kwina internet kwina mathina maingi muno mangetheire mwana ucio tungihota atia kumuthomithia nigetha ahote kwimenyerera riri e holiday tugucokereria no mundu rokamba gucokereria mbere ti ungi ni my colleague Kamau of Kangethe. Oh yes Kinuku Holdings Veronica hates kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathamiro 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tumefeifo tu twakuhihia ri kiria twikaga he mundu wina asthma haria rira riagirwo ni kugerera ri gagakundera Ni sorry muno baba. Kariki urarira. Kariki yathi na mbere. Guthondeka mbeca it's a process na magĩa na wetereri na kaundu kau kanini aronio ende gukamenya muno rucio ni akeyandika. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itu ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Mũndũ wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ. ndĩtaga kĩhoti Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Good, thank you muno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ na nĩ twakorwo twakwĩra tũkwaria ũhoro wĩgiĩ
uria oteti waikaire bururi-ini na thiini wa studio twina George Wainaina niwe secretary general wa kiama gia KANU kana mwandiki munene wa kiama gia KANU na akiri guko studio hindi ria eriga ni ndonire message iria mwatumire nyingi muno cia gucokia ngatho ni tondu wa ndereti iria twari nayo rucini ruu Mheshimiwa George Wainaina eriga guko studio cia Inooro TV ono muthi uyu ungikorwo no ndukwenda gutwira kana kiuria kana mawoni maku twi bururi wa democracy ni cioke namba SMS ni 22488 Secretary General George Wainaina geithika muno rucini na karibu sana. Ndagitheka muno Kamau. Ni wega. Ni mwega muno mwaendio twirigaine. Na tukiri okuo twiyumiriirie muno. Niguo. Na riria ngukaga kwina andu metagwo Limac group na majira ndikinyie ngeithi ciao na mundu ungi witagwo Naomi wa Euro gucia ni umwe riu koguo na andu aingi muno majira wona woko geithie Kamau niguo na turirikane na niwe ndina andu aingi muno kuma andu akwa a family andu akuria gwitu Banana andu akuria Kamangu na maitu kuria Karuri kuria Banana andu acio othe no nyende kuya kamwe gaka ndimageithie na ndimere KANU turi okuo na Njogoo no imwe gatoiga ithuĩ Njogoo no ki no imwe Njogoo no imwe ndire cia koro ire igire. Karibu sana ndamukira ngeithi icio kuma kuri andu acio aitu inyuĩ kiama gia KANU murugamo wanyu koragwo wiki Njogoo ino oi okay Njogoo tukione ya negekinyaga no kire kyanyu ni ki ideology yanyu ni peace love and unity icio niguo peace love and unity riu kama uturoiga to ni twari ithuĩ twatongoragia thirikari ino matuku maingi muno na ithuĩ kiama kiria kiarehire wiyathi na tugikorwo na andu megutindikana na horo uyu wa bururi uyu matuku maingi muno onogoro ni kuri andu monaga ta kwari na mahitia hana haria riu ni tukite na undu mweru riu turoiga back to business na riu horo ucio niguo turahurana naguo kiumia giki kirathirire the whole week ndirae na andu a Kabarak University tondu ni turenda guka na nyamu igwitwo Leaders Academy na ndakwirite hindi wege kama tondu thina uria munene muno twinaguo wotongoria ni andu kwaga kuthomithio uhoro wa leadership na maundu ma governance na ona riu ni urona no kwamba kuongererwo tungi ginya wa mitugo kama uitu ginya miario ria mundu araria riu ndire TV ni thaici umenye ka TV ni uronwo ginya ni ciana niguo ikonwo ni andu mahete gitio muno ginya atumia kurwari karia mai matha na kwi macio ucio itangi gweta Kamau tondu ona andu no mariguo ona gicoka ndimere ndoigaga uguo ni tondu wotetikane tondu turae nawe ri andu no mwekire nganja muno ginya meciria makwa kai ndiciragia ate koguo githomo giki turenda guthomithania ri turenda guthomithania Kamau ginya mundu agiruo ni kuga atia egatagati-ini kandu niguo tondu kwi miario ya ba kwi miario ya andu aria muringanaga itheru nayo na kwi miario ungiuga Kamau no ngigeria kuga tuwe woigire ona ungikondu ungi mwega muno igatuma mundu ecirie nduri na meciria mega tondu ciugo cia mutongoria ibatie gukorwo ihana ate ibatie gukorwo irongoreirie ki mutongoria kiaria imenyereirwo muno ungitorora atongoria aria metagwo Abio wa Koinange kiugo kuma kanua gake ni kiugo mundu areciria nikio atongoria othe magirirwo ni gukorwo na kindu gitagwo thought process ti ati tondu woya kameme ukari uria ukwenda na nikio wonaga ona andu angi makiaria matiugaga mundu ona ni kwandikirwo mandikagirwo niguo mundu ndakoige undu tondu arikia kuga ni undu ucio ni utumaga mundu oneke ona mundu ucio ndari na hakiri njega. Aya thegio George Wainaina ngewa wajira inyo murugamirire peace ni thayo mukarugamirira love ni wendo na mukarugamirira unity ni urumwe muri o Azimio ithu turi Azimio Kamau. Aya umuthi Azimio ina maandamano ndayuri atiriri ria kwi maandamano gwi peace
riria kwi maandamano kwi love, riria kwi maandamano kwi unity. Kama riria kwi na maandamano kwi peace na kwi na wendo, tondu mundu uria ura demonstrate riu ndokera barabara ino ndokera yothe Ngong Road andu ni marathie wira, in fact andu me barabara magithii na mundu uria ona gugitangathwo ani andu aria marabanga uhoro wa maandamano ri ni maroiga wega muno turenda maandamano mena thayu, tukoiga turenda kuoya maratathi tutware office of the president, tutware treasury, tutware kuria kungi. Thirikari ino ingimetĩkĩria tu matware ri kama witu bare ngiuma ku anda kwirire hindi wengi kiria gitumaga kurwo Kamau ni tondu wira ucio ru he thigari na andu acio angi makoragwo hau na andu acio othe office iyo ya president na andu aria angi othe guku nginya acio anene oraigua giki ni githukumo kinene muno, ni githukumo kinene muno hario ona tharu mangikuria rucini merwo gutire mugomo oni kuri mundu ngirwara wira tondu riu haha riu niho heragwo niho mbia riu ihuthiragwo uria ikwendwo, tondu ungiuga kuna kuma na thigari ngiri imwe gutire mundu ungikuria ugimuria agikwira ni gwikirwo na ni tuhuthirire maguta maya gutire mundu ungikuria riu andu acio riu nio marenda muno na gukira andu aria angi no mugomo no wikwo mugomo peaceful ngaigua ati riria maandamano maya mekwo kwa andu mokaga na matharaita thayu ungikorwo ati maandamano-ini na andu mena silaha kama witu na riria guthare maandamano andu magikoragwo na matharaita nduronaga no andu angi gukorwo kabi mena tuiyu na angi mena hiu na angi mena micinga imwe ina marwa na imwe tari kama ucio ti uhoro ona mucemanio wa iro uria urari kuria ri kurari andu marari ona matharaita na nikio macakagwo tondu andu ni makua matharaita o hindi ciothe kuringana uria we wiciragia muturire waku wina thina. Takeguria tiriri Mheshimiwa Ngewa, gitumi kimwe muraheana kana kira heano ni Azimio kia maandamano ni horo gie cost of living, garama ya uturo iguru niguo mwananchi ni munogu ne ndona na Mheshimiwa Murathe akiuga uguo. Reke ngwire ndigwiciria ona ndi mundu wa Azimio ni ndigenda gwici ithu tutigikorwo turenda kugoma ni undu wa muturire ati gukorwo wina goro tondu muturire ri ria wina goro ri andu acio no magirwo ni kumena imathiagirwo ni kumena thirikari no mathurire ithu tugikorwo ati atwina thina ria muturire hindo itu we mundu wa opposition tuoge yaku gekeru ithu ona agenda itu ndigikorwo ati twenda kuona tukwenda ati muturire ni wao acio nio magirwo ni guikurukia muturire ona ni twehegire thini wa miari ria turaria agenda yo yeherio ithu tuwira witu ucio wira ucio ni wao ucio niguo wira uria merire muingi ati ithu tuoka tuoya Bible anga tweka ati muturire ni uguthie thi na ithu tukatwameraga gutingihotekeka ni murahenia andu koguo tutigiko turagoma ni undu wa uguo ithu ni kuririkania muingi andu aitu mutierirwo muturire nduroka thi mutiumire murie urarega guka thi niki no ndigikorwo ya agenda ya Azimio aca kama uguciria kurituhite niki kama wa mbere kuritu kurarituhite ndu na kurakirira riwa na maundu maria mangi na riu ni kuroirire na thirikari no ria yagirirwo ni gwika kama uri no gwika no kuheana subsidy ino iragwo iyo no yagirirwo ni guteithiriria mieri minini muira kure mugona kuira mieri ingiri 3 igithira oro riu kama uri maitika na irio igukorwo ciurite guku koguo andu ni mekwanjia na andu matureinwo kama witu mundu atureinwo we mwenyewe ati thirikari ino tiwega kuhe irio atiri undu megugwikira maundu mau makwirite mari magutuma mathurwo riu to ni weru wewe turi ona waund kama mundu weika koguo na mundu riu mbura ino eroira ahande mbembe ahande kiria kingi athikiria andu amaraiga irio ni ikuragio makunia-ini ajie gukuria muturire ajie kubanga muturire wake otherwise hatire thirikari igoka gukuhe mundu irio na gutire irio cia tuhu ikoneka na gutire irio cia raithi ikoneka kama ni mohoro wa maheni ucio tutigetere indo cia raithi kama witu gutingihotekeka aya ni andu guo ni andu macarie bia na mucara yongererwo kana maundu maria mangi mekwo no horo wa indo cia raithi kama witu guturiganirwo ucio muriganirwo kabisa mundu roria kiuria no gikeno hota kumucokeria aroria kiama gia KANU ni kuga atia toko ringi ndakiwe history KANU ni kuga Kenya African National Union
no ngadahitia ndonahitia Kamau na ona kumucokeria ndihitetie kiu tu no kingicokia atire kingicokia kiama gia kanu nikio kia rweire undu uyu witagwo wiyathi wa bururi uyu tareke nguri hi ni undu wa mundu utoi Ngewa tondu twiroragirwo muthenya ni andu tofauti he mundu ni hindi araji kwiyuria maundu ma thirikari niki thirikari ithuragwo iki ate erute wira uriku thirikari Kamau ri ithuragwo niguo wa mbere ihote kuoya magoti na yarikia kumoya ri iganie resources kuri andu na njira ya uigananu atiri undu ungi na iyo niyo ikoragwo iri bara Kamau to nayo githie kugaya ri no ta wi njero kigaya ngima ndutuo gukirere nyingi riyo niyo ikoragwo iri bara Kamau tondu ni urenda kwihokerwo indo cia thirikari urenda kwihokerwo ni muingi indo na ni urikaga atia ni urigayaga riu ukigaya ri ndugukirumira haguo na aria marugaga matikiriaga nyama ngera aria angi gatiba ino njero ri twagiria nayo ri na wathani mweru wokire wa devolution ri nduhonetie maundu mau wa mbere Kamau witu undu ucio nduhonetie na wari mwega muno na ona kwari na mubango ati devolution yoka ri thwa miaka igana ona ri ona matirutaga bia treasury me ku generate their own income no ru Kamau andu aria tuthuraga ri ama county ni mauri amwe Kamau witu matire na ona umenyo ona uria kuria mangitutwara na nikio ru onaga mundu oka ona keru eciragia ni CEO wa budget yo hau kajia gwiciria ikoro county no ina budget ya bilioni 18 ri ni ngainukia ki agacoka biria magirirwo ni kurogota which is ni undu wa bata muno Kamau bisho ona cio matirogotaga marogotaga percentage ugirora record 25% 30% 15% tondu ni undu wa ki andu aya mundu witagwo governor to niwe riu munene ri reke athuranagirio hamwe na president in fact andu nitakugiririo moigagiririo mamuthure riu nake ndari na mubango ena guo ndari na agenda nayo okaga humbite guo ya kiama kira kirathura president tucoka guthikiriria Kamau mundu ni munene witu eguku akihererio ngari bara no hatiri undu ona umwe atwirire ona egutwikira kugo ona ekaga uria kwenda ona thu hatiri handu twamuigirire atirire tukiuga atirire turenda guthura ng'ania to ni twino ekiona ona ni ari ekona tukona mundu age Kamau witu ona matiri ma manage kindu mundu agikara thi akibanga undu agathondeka strategy ageka atia ni undu cio wamba wa mukora office abaga gutuika overwhelmed ni maundu maria mamurigiceirie araurirwo ni arume na andu arutia ageka atia athi barabara ngari ni ireherio riu all of a sudden mundu agatuika confused tondu ucio na ni undu munene muno tondu gutuika governor ona even an example ta county ta ya Nairobi kana ta kuruta Kiambu ni wira muingi muno na rigi na mundu ucio ti trained koguo ni twagirirwo ni kuiguithanagia andu acio mari thuragwo ni andu ariku MCA aya nao magirirwo ni gukorwo makirora mundu uyu ri na makirora maundu ma muingi tondu niwe wi gatagati ka muingi niyo me gatagati ka muingi na niyo magirirwo ni kurora mundu uyu niguo eke uria kwagirire ona Kamau witu ni need training andu na matimenyaga ona taru gwaku muciiri ona mutumia uria waku kana wakwa na andu aria angi othe mundu ajagia wajia gukura mundu abagia akagea family ukagea na mwiritu wa wira wa nyumba waikaranga mwagea tuthedire ukagea dereva ukagea mundu wa mugunda ucoka kurora ri mwandikite andu 20 na ona mutumia ucio kana we gutiri mundu train tu horo wa human resource riu muretindaga mukihura na ku ciongo riu coka toka imagine mundu areheirwo andu 14,000 Kamau county anaredwa andu aya amarithie raini imwe Kamau marute wira mundu ucio ndari akorwo na andu ake 50 andikite riu mathina mau tutigikura Kamau witu ona no training ni ukire na guke andu mekuhota ku manage wira ucio neguo na ni wakigweta ati umwe wa wira wa thirikari ni gukiungana igoti ona kuria counties no makiunganagia igoti na mariunganagia na njira ciothe nginya kuria irabu-ini thoko
kila mahali. Nĩ kũrĩga mũcemanio wa kwarĩrĩria ũhoro wa njohi gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ndikana kwanyu nĩ mũhutĩtie na hihi inyuĩ mwĩtakia magĩa kanũ mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ by the way? Kamau reke nyambe ngwĩre niĩ mwenyewe ri nĩ ndaruta wĩra wa njohi Kamau. Na wĩra wa njohi ri ingĩenda gũthira tondũ hihi no kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda ethire Kamau ri ndũkũnindi kwanĩrĩrwo ũkĩrutwo kwanja twanjie hau. Wa kerĩ harĩa haitũ banana ri andũ arĩa manyua njohi makagwa mũtaro ri Kamau witũ matingĩkinya andũ 50. Ndagwĩra tũthiĩ mataro ri rĩu no hũrĩrwo thimũ matingĩkinya andũ 50. Rĩu ri umenye rĩu turenda kwĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ andũ a Central Kamau atĩ ona tũtingĩamba kuona maendeleo tambĩte kũnina gũtiga kũnyua Kamau. Ecosystem ĩika ya njohi rĩ ecosystem ya biashara ya njohi rĩ Kamau witũ nĩyo nyama, nĩyo tax, nĩyo mũndũ wa nduthi, nĩyo andũ arĩa wonaga smoky arĩa mendagia sausage, arĩu nĩyo mahũraga thimũ mũno marĩo tondũ nĩguo matongaga na gũtira makĩhũra thimũ. Nĩyo Kamau nĩyo andũ acio nĩyo no magũraga nguo cia second hand ira wonaga ikiũrũrio nĩ andũ ake. Hĩndĩ kuga njohi nĩ ũrenda njohi ĩthire rĩ nĩ atĩ ũrenda kuga ningĩ rĩ no tũrũgamie maũndũ maitũ mothe nĩ ũndũ wa andũ 35 wa banana maranyua njohi Kamau o tũtigane nao andũ tondũ rĩu rĩ tũrendwo tũdivertwo kuma nĩguo tũtikorie ciũria twagĩrĩirwo nĩ kũria. Rĩu twanjie twĩtue atĩ actually thĩna witũ nĩ njohi Kamau. Thĩna witũ ti njohi Kamau. Aya ukuga ũguo kabisa Kamau witũ ti thĩna witũ ti njohi Kamau. Ona andũ acio mangĩnyua andũ 30 ona marege ona ũguo marerwo matiraciara na matirega ona no maikare Kamau. Aya makuĩte 500 rĩ nĩ njohi maranyuĩte. Rĩu rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũconcentrate twaiga nĩ tũrenda kũruta biashara na maũndũ nĩ marenda gwĩkĩka Kamau rĩ biashara ici ĩno ĩkoragwo ĩtagwo ecosystem kuma kwĩ mũndũ ũrĩa wĩ kĩrabu kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra ũhoro wa license ũhoro wa thitima nyamũ ĩno ĩkiriĩtĩte kĩndũ kĩnene mũno. Secretary wauga njohi ti thĩna yet ũngĩcera gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ndigũciria he mũciĩ ũtarĩ mũhutie nĩ tabia ĩno ya njohi. Either mũndũ nĩ agũtarire mũndũ ndarĩaga ona kũnina itumbĩ rĩmwe nĩ thĩna. Mũciĩ ndũrĩ hurubarũ ndũrĩ thaburia ndũrĩ banga ndũrĩ gĩciko ciothe cioirwo na ikĩendio nĩgetha inyuo. Ũũ nĩ mũthuri nĩ aremirwo mwana ndagatwara cukuru yani ti thĩna. Mũcaka mau witũ ndakwĩra atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ inta mũndũ he kĩndũ Kamau witũ reke tũhũthĩre data kwanyu rĩ mũrĩ andũ 5 mũrĩ andũ 6 no kwĩ mũndũ ũmwe kũu ũnyuaga ona nĩ ũrakĩendia homa na indo icio ũrakiuga nĩ arendia. Kamau witũ mũndũ ndangĩrũgamia mũtũrĩre wa andũ 20 me nyũmba kwanyu. Na rĩu ũrĩa tũrenda twĩkwo rĩ tũthure andũ thĩinĩ wa Central Kenya tuge andũ arĩa maranyua njohi nĩ tukiora nĩ andũ 30 kana nĩ 100 whatever it is Kamau. Mathĩna marĩa andũ aya angĩ othe mena mũrĩ Kamau witũ mangĩ balance maigirwo ratiri-inĩ tũgĩtigana na njohi turute wĩra tũngĩkora njohi ti thĩna. Okay twasimu atĩrĩrĩ ndiye na mathabu haha wega twasimu Gĩkũyũ-inĩ kwĩna andũ Nyandarua Murang'a Nyeri Kiambu Kirinyaga na wĩkĩre Laikipia na Naikuru na Nairobi twĩkĩre milioni 10 twĩkĩre andũ milioni 10 10 million agĩko arĩa marangio nĩ njohi nĩ andũ 500,000 nĩ percentage ĩrĩkũ Kamau? Ona kwa nĩ 500,000 matigĩkorwo 500,000 Kamau. Ũhoro wa njohi na kũnyuo kwa njohi is a political problem. Na political problem nĩ ũraria tiguo andũ nĩ gũcario wĩra wa kũrutwo Kamau wone njohi ĩgĩthira. Agĩkorwo hĩndĩ tũrahoya ona rĩrĩa tũrarĩ na gĩthurano rĩ nginya kũrahoyagwo gwatuĩka andũ nĩ mareka andũ ngaithomo irĩkũ nĩ kũrahoywo nĩ kũrekwo atĩa Kamau. Nĩ tũtigĩre andũ acio mamahoere matige kũnyua njohi ithuĩ tũrute wĩra. Taka ngũria atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo tondũ nĩguo njiguaga gũkĩrwo ti ũhoro ngwĩkĩra mũkonde koguo hau nĩ ndekĩra kĩrĩa yo
ngaigua atä njohi tene gåkå gwitå gå tiarä waä gå tiarä njohi tene njohi yoka hä ndä ya wathani wa kä ama gä a KANU hä ndä ya Daniel Toroitich arap Moi nä guo njohi yaitä rä rwo tå nua twa gä kå yå andå manyuaga kä hä ndä ya Kenyatta na hä ndä ya må thå ngå må ratina arabu no rä u kwä ndä ya Moi gå gä å ka ici ndå rå ici må ndå aranyua ikamunya magego mothe kama ndikwenda guthie into the details to ndakukorwo ndakwira haha atiriri biashara eno ya njohi ri irorwo like an ecosystem ya biashara irorwo kwina muigi wa kiravu umwe ni landlord uri ungi ni mukombori kwina andu andikite kwina wira wa license hau county ni yonaga mbia mundu ucio ni andikite atumia aria na andu aria wonaga makiendia iravu nake mundu ucio wendagia kiravu hau angi next ri hena mundu wina nyama hau hangi hena mundu uracina smoki na ndakwira in the ecosystem ya njohi ri ni biashara by itself handu okay ino ndiraukararia tondu wira wakwa tigo gukararia no uyu wa smoki ri uyu wa nyama ri uyu wa nduthi ri uyu wa taxi ri no warutire wira kirabu ndakwira tahinga irabu icio wone kama witu uria guthiaga ukire kanitha andu matithi kanitha makainukaniria nao na thina ugakorwo ri mo kamau thina ugakorwo wi munene gukira uria ureciria na mihango eno ya njohi ndakwira atiriri ona njohi no ihuranwo nayo na ndega ndikahuranwo nayo no ti kindu wagirwo ni gukorwo wina kugo gite ati ni ureka kamau ucio ni wira wagirwo ni gukorwo kirutwo quietly ni andu na kuthi macivu na andu angi na andu matari o ti undu ona wakwa na ti undu wa kuruta tondu no ru taru wona waiga kwina bara ari kamau ri ni gucokia biashara bia-ini kuri andu acio marerwo mahurane na njohi riu ona mukiuma mucemanio andu acio moyaga maoire mathimu tene kuhurira acio marerwo marugaga he tunegenetio inegene riuma kuo he mukimenya uria mugugika riu ni gwathuku ni guthuku riu na ni guthuku muongerere mbia iria moyaga okoyaga 10 riu araiga ni 50 to ni kuru muno onake ni arariski wira no hatire handu kama witu gutikuma hindi o kwerirwo ri ni uri waigua mundu urarite atanyuite uri unyuaga ni uri waigua we wira ucio ri ti wira ndiakwira ti wira ugora he mundu utuite ni wira hatire wira hau ucio ni wira wa kurutwo ukiritwo quietly koguo ti wira wa kweganithia no kama uhatire wira ona tangigithira no ona kirindi kugia igutuika biashara njega kuri aria marugaga na aria manyuaga nigetha tweherere horo ucio wa njohi ri Mheshimiwa George Wainaina Secretary General wa kiama gia KANU na njira nguhi urauga wa kunyore kwanyua kama witu reka wa gukunda kama witu anyu tondu umundu ucio no kwanyua na niguo ahoreraga ona no weke undu ungi wasi haya ndonire guko kwanyu kwi maundu meri njohi na kanitha kirafu kanitha ciria cinyitanite kwanja nona kuma haha riu kwanyu banana haha rwaka oguo muchatha oro wa kanitha murawa mukirate amweta kiama gia KANU maundu maturaigure kuria kwa Mackenzie kama witu ndu ucio ti undu ukiri na keha muno he bururi na korwo ona ndio marathana ni moi kama uri riria mamenyire kwina andu magana metiri-ini ri kama witu matingio iburirio magare kilo maikare oku kama magioire o mundu umwe kana eri mathite mundu uyu endoria eguthitwo naki athitwo tu na guthika mundu atai na permit riu macoke riu madiri no horo tondu kama witu ni giconoko kinene muno he bururi aikorwo andu 500 kama witu no makue na mathikwo na muraiga mwi bururi okire international ona kiri undu munene muno kama u oroneka tari undu waitheru na riu uguo kurerwo ati kuria Kilifi kama uri no gukorwo undu uyu ni munene muno nginya guku turi by the way ni undu munene muno ni sacrifice nene muno andu marutitwo na kama uni uroni andu acio the ni andu anini na andu acio mararwo mundu akamau ati wambe utige kuria na ni uwi kamau na ni undu scientific ugera ku harvestwo body organs undu umwe wagirwo ni gwika ni kuhuta
wabe hota bio ni ndega niguo kurekagwo but Kamau yo niyo tono mako clean system yo na Kamau undu uyu no ukumira undu munene muno Kamau na andu aya matongoragia kanitha nikio wonaga makienda gukuhiriria anene niguo Kamau witu ma protectwo ona munene ucio no kondo uria mekaga no riu onwo nawe bisaini ri riu thigari kamweherera Kamau okay akendia guo ya ni riu agatuika dunio na ni huragira thimu angau ona trai na ngania ona Kamau andu acio ni andu oru muno ni criminal oru muno na ti acio iki acio me Mombatha Kamau ni akuhe andu ayo othe aya urona video nducionete ru Kamau ukona githomo kiri andu muingi hunjagirio riu na Kamau itu nie nawe na mundu wothe ni ikare kanithera twatwarirwo ni atunia maciaria itu tondu Kamau ndirathomire kundu kungi ndirona kwiragwo mundu wothe wa Kenya na ni guca ni problem ya Africa ati wanyita grade utuikaga engineer na ndagitari aria ange manyitaga level wengi ni ithuĩ nawe tugatuika ma accountant na mawakiri andu acio ange nao methe witu ri matuikaga ateti Kamau acio ange nao aria magwa ri magatugwo guko magituia nake uria utathire cukuru Kamau ni ati uratuhunjiria niwe turumirire Kamau mundu ona ndari ni uraigwa mathomithagia university iriku niguo matuhunjirie Kamau kujia gutaragibatara githomo kiri tiguo ndiraiga tondu arandiri na riri aramba kudiru na kumenya weakness itu na thina witu Kamau agacoka goka tuguthite ni ta mundu mugo ona mundu mugo niguo andiraga no na maundu akaiga ni aramenya thina waku akagerera hau Kamau ukimurumirira andu iko wiritwo na thina ucio Kamau witu ni political also yes it's a political problem na no muhaka solve politically tondu kanitha ici citiage andu ungirora muhunjiri ucio riu uria wonekete na mitandao ici riu ati uria tigaru uria kuhunjagio makanitha-ini mau na andu aria mahunjagia Kamau ona matakimakaga nginya magikiraga TV-ini ndaiguire mundu ucio kuria Mombatha nginya ni andikite ma watchmen ana aria makoragwo mikawa-ini kuria Mombasa nio marikurutaga andu agakwira gwi kanitha tugigutwara tungika ugithigwo Kamau witu goka na mai na maguta wacoka goka namo gwaku wacoka ukaima hau wacoka ukaiga maguta ni magithira ithoma ko kigire kana tume bia moke Kamau ugicoka kurora mutwarite ciana cianyu kuu mwicoka kurora murore ndiagwira undu uyu thirikari ingira menyire niguo kuhana this is one of the thing magira kirire riu ma correct kabisa ma correct na njira nene muno tondu andu aya mekumahaka giko Kamau ndu amonaga makihoya utiri kundu matarahoyaga mekumahaka giko kirio tari wona aya ni andu oru Kamau kabisa no riu mamahaka giko ri muingi ni ukuona giko kiu riu muingi witu naguo Kamau witu ri ni undu wa kwaga umenyo ri na niguo riu turenda na niguo wirora wagirwo ni kurutwo riu Kamau andu itu no muhaka mathomithio githomo kina bata muno kia umenyo ucio riu turaria no muhaka mundu a differentiate hindi arahenio Kamau na riria atarerwo horo wa ma tau ndungiuma ngari yakwa haria uthio nyitirire ati hena mundu akuhunjiria ati amenyi unyitirire ati ni gutuika yaku na ngari ria ni kugura ngurite Kamau handu ha ucarie biari we ni ngari we nyitiriire uyu urakuhunjiria enda bia enda ngari ri atukamwikira harambe we ndare hoera we uria kuona ngari no we arakwira we wenda ngari unyite ngari iria wendete anga wenda ki ni uri giguka Kamau how turadiri na handu akigu Kamau witu ni uri mutu inaguo no uri mucio ri kana ni bisoted politically na kanitha icio citige tondu mundu agitikirio kuhingura kanitha yo ri thirikari mwitikiritie riu nake ri agatake advantage na ndakwira level-ini ya mundu uratuhunjiria Kamau kuria the view ona ange matiathire thukuru na marikia kunyitwo ni roho ucio makoragwo naguo na githungu kira Kamau witu maragia ni githungu kinene muno uri tugacoka ithuothe nginya andu aya thomu na aria mari na na aria mari na B na C ithuothe na D tugathi kumurumirira Kamau witu agacoka akajia guturaga agitwendagiria mai na maguta
ucio is a political problem kama u. Haya, twacokereria tutigetha solution iyo. Turanie ekuma nako twambe twikirie muroreri studio tuna George Gewa. George Wainaina kana Gewa, Secretary General wa kiama gĩa KANU wa kuma kuria Kiambaa County ya Kiambu. 2248 ni namba ito ya SMS studio ni raruta wira udumo na mundu na yakawa ruta Joroge Mtetezi na mundu gwitwo Joe Modia na mundu gwitwo Mzee Jogo ari kuria Tetu Nyeri nigokorogirora uria muratwira rucine roro thaigire cia rucine. Good morning. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Ndamenyire Maridadi kuhitukira TV na twaranĩtie wega na njigithĩtie makiria ma mĩaka 5 kuma ndambi kuigithia na Maridadi. Mbeca ciao nĩ cinginyagira o mwisho wa mweri na nĩ cihotithagia kuhe family yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku no wĩigithie na Maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wagishine roshio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Monaga wathe wakwa Aigeme ugire ni korwo ndogeto ndathecagirwo spine ngiparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed. niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga hawĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje Nĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Kĩbonjo wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. wĩgũtema indo wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ ana atari gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen. wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. tugaga gũtiagĩte andũ makĩria ma milioni 300 mena mũrimũ wa asthma. Milioni 300 bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩu ũyũ tũkĩrĩ tũrarĩria ũhoro wa andũ milioni 4. Acio nĩ arĩa tũĩ. Kũrĩ na angĩ aingĩ mena mũrimũ wa asthma arĩa tũtakoragwo tũmenyete. twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Aya, good. Thank you muno mwiroreri haria hothe uri he muthuri wetagwo Otawe tagwo George Wainaina na uri wagitagwo George Wainaina Mbogua ni arakugeithia rucini. Ndamugeithia muno. Ari kuria Seattle America. Ni aratwirorera rauga geithia muhesh ucio tohanania maritwa. Haya, message hiyo igi ni ya mundu gwitwo Morgan wa Fangaine, Honorable Morgan wa Fangaine. Rauga enjoying kabisa. Geithia mheshimiwa George Wainaina. Kwanza hapo kwa kushika gari ndio upate yako. Amukenetie muno. Ito niguo andu meragwo meke. Urote na wenda guikara kurunda. Urote na kuo kihoerwo. Kwota gukia wirunda. Ako wenda guikara kirereshua. Urote na kirereshua kihoerwo. Wota guikora ikaraga kirereshua. Etiguo jigwa ahujesho makiuga. No mundu rauga atiriri Gewa. Kanitha to ishi mainstream ona Pentecostals ni kanitha. Mundu ugithie kanitha fata ni kumenya kanitha urafuata u ni yao ni kwao.
no kanitha itigaturanirwo ciothe kiondo kimwe irumio hamwe nĩ ũndũ wa mehia kana mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Hau ũngiuga atĩa? Kama witũ niĩ kwaca wa mbere niĩ ndĩ mũkristiano ũreretwo kanitha-inĩ wa Anglican, na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi wa andũ kũhoya na mũndũ nĩ ahoe nĩguo no gũtirĩ rĩu mũndũ ũtarona Kamau mahĩtia ma andũ amwe matongoragia kanitha, na ndakwĩra kanitha ici cia mũndũ we mwenyewe atĩ atongoragia kanitha ona ndarĩ board, ndarĩ na management, atĩ kũrĩ na andũ niwe we mwenyewe niwe ugaga kana mena muka Kamau no njugire haha andũ acio nĩ maramiciridia andũ aitũ Kamau, tondũ mũndũ ũrĩa arĩ wa mbere rĩu nona mũndũ ũyũ kwĩ macindano manene mũno Kamau ma mũndũ kwenda gũkorwo na kanitha nene na rĩtwa inene, acoke anene harĩ wĩra ũcio no mũhaka protectwo politically. Kanitha yaku ya nene yage andũ Kamau no mũhaka protectwo politically na njĩra ĩmwe rĩ nĩ gũkĩrehwo harĩa mbere na mũgakĩhũragwo mbica na atongoria nĩguo ũhote nĩguo ũhote kũingata andũ arĩa othe rĩu mangĩgeria kũmenya maũndũ marĩa moru ũreka Kamau. Nikio rĩu gĩtũmaga nĩta ithiaga gĩkĩgraduataga Kamau witũ mũndũ ogoro nĩ ekwenda gũtongoria na nĩ ekwenda kũgĩa na kanitha nĩ athondeke an institution kĩndũ gĩtagwo Kamau witũ an institution ona gũkũ mũrĩ wĩra nĩ institution Kamau nĩ kũrĩ na management nĩ kũrĩ na mũtaratara nginya mahunjio marĩa marahunjanio hena andũ angĩ maramarora na no gũkaiga vision ya kanitha ĩno nĩkĩ eti Kamau witũ kanitha ici itirĩ vision nĩ ũkoimwo mũthĩ ũkeĩta pastor ũkona rĩu ona rĩtwa rĩtiratigia mũthenya ũngĩ ũkeĩta bishop mũthenya ũngĩ ũkeĩta archbishop rĩu merorete kwĩta kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩguo ũrathiĩ ũkĩroraga hatirĩ na mũtaratara ũbangĩtwo ona nĩ thirikari atĩ ũkaima haha ũgakinya haha kanitha yaku ĩgetĩkĩrio wĩkĩona na ũkorwo nĩ ũranenehia kanitha ta ĩno ĩna andũ 45 Kamau rĩ akĩrĩ thĩna wa thirikari kũmenya wĩraga andũ acio atĩa Kamau ũkĩagĩrĩrwo kũu nĩ gũkorwo nginya andũ a NSIS kũu thĩinĩ Kamau witũ makandĩka mũndũ ũyũ makamenya kũu andũ marerwo atĩa na maka-interview nginya andũ kũu thĩinĩ wĩna Kamau witũ andũ 45 ũgĩgĩka ngero nyene mũno 45,000 people maroga kanitha kana ona kanitha yaku na wĩna andũ 2,000 na 3,000 yũngĩmahĩtithia kana icio tio ciĩtagwo genocide ũngĩmahĩtithia koguo nĩ wĩra nĩkĩo ndaiga is a political problem solution iha kĩhonia kĩa mathĩna maya thirikari-inĩ ĩno Kamau ũguo kũrerirwo gũthondekwo mũbango na matige kwĩrwo mathondeke aigwire atĩrĩ nĩ tũgwĩta andũ a kanitha nĩ tũgwĩta andũ a kanitha moke maikare thĩ mathondeke mũbango rĩu amwe arĩa megũka Kamau rĩ either megũka kũhatĩrĩria arĩa angĩ kana megũka kwĩkĩrĩra maũndũ marĩa o mekwenda nĩ matige watho Kamau witũ nĩ ũhũthĩrwo watho wa bũrũri ndio kana kwĩ watho tondũ mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano hĩndĩ ĩyo mũmbunge wa Kangema nĩ endekithĩtie ũhoro wa watho wa kũrora makanitha Rwanda nĩ kũrĩ watho ũcio gũkũ gwitũ ndikana tũkinyira hau tondũ mheshimiwa wa Kĩgano ekũhũrwo mũno nĩ ũhoro ũcio ageretie kũrehe ũhoro wa registration ya kanitha registration ya tungatĩri yani mũtaratara ũcio wothe korwo nĩ gwathire ũrĩa hihi Mũturi wa Kĩgano eciragia hihi maũndũ matuonete tũtikĩmonete kĩhonia kĩna thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩo mekuo aya no mũhaka macota problem ĩyo na rĩu mũnyaka wao rĩ nĩ andũ arĩa mendũgũ mũno na andũ aya koguo rĩu ona nĩo makĩrĩega akũ problem ĩrĩkũ ĩno ya makanitha tondũ rĩu korwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ witũ mũrata witũ rĩ mangĩroigire ũcio ĩruo nĩ ona bara ĩmwe yarĩ ya gũthambia kũrĩa atĩ kũrĩa nyũmba ĩrĩa nene nĩ kwa njohi rĩu nĩ arĩa nĩo magĩũkire rĩu etiguo rĩu rĩ ona tiga mũndũ wanyuaga njohi eika aya moke morage andũ 500 Kamau witũ kana ngiri na no korwo no meko nĩ andũ nĩ moragĩtwo aingĩ koguo rĩ reke tũgĩtige kuoga atĩ twarie ũhoro ũrĩa na twarie ũhoro wa aya rĩu tondũ nĩo mekuo nĩo mena mandate Kamau ona nĩ matige gũtira atĩ makiuga atĩ marenda gwĩta andũ a kanitha mathondeke matirore mawatho ma bũrũri
mai marore andu macokanagirira atia andu maricokanagirira atia qualification ciekirwo watho-ini tondu wamera mekire Kamau ri mathi megukwira ngi matikoragwo na gukoretwo kanitha nyingi muno Kamau witu ona cia kurino na cia andu aria angi ndu baigua mekite maundu ta maya ire nä rä a mbere kå igua ngero tenoma imakä thä yothe kini na tutiragä rä irwo Kamau witå ona nä kwä expose niguo ndä rakwä ra tutiragä rwo nä kwä expose tondå nä hararä na färia nene muno ya thirikari rä rä u gwakinya ta hau nä kuo rä u thirikari yå kaga thä iniä haya rä u rä må rigo å yå rä må ndå ti hä ndä anjia kå hunjia ngä thikä rä ria na ngä rora magathä ti nä tanjiria na kå rä a 2019 na hau å guo riu nä thirikari ä gå kua må rigo wa å horo wa Mackenzie nä rä a yarä kuo ya President Uhuru akiuma kana nä no ä kå ya President William Ruto tondå tä ndä makenjianjia mahunjio politically Kamau oi å rä a å rigagia nakä o nä wocokagia nguo Kamau rä u å yå rä nä we wagä rä irwo Kamau we mwenyewe kiu nä gä kå yå tiga gå theka aya rä u mekuo rä kana må rigo å yå wanjirie Kenyatta wa tene kana wa Moi kana wa Uhuru wa Kibaki na Uhuru å yå å ngä å rarä kuo aya mekuo nä o mena mandate ya gwä ka å ndå niguo niä ndä roiga Kamau witå nä kä å nä o mandate ira twamaheire nginya maå ndå marä a moru mekä two na mahä tia rä meke atä marå nge niguo niä ndä roiga ä haha matindaga magä tå coka hä ndä ya Uhuru å iguaga atä a Kamau witå rä ta rä u nä ndäiguire ningä agä cokererwo niä ndibatiä kuonania feelings ciakwa no nä ndä å ragia kaä tå koima rä hä ndä ya Uhuru tå ke hä ndä yao Kamau tondå ndå cio macokaga na thutha amwe nä arata akwa rä na rä u nä o makä rä thirikari-inä na mena hinya rä Kamau witå nä mahä tia manene muno ma må ndå å thurä two akaheo mandate na ena wä ra må ingä må no wa kå ruta na mä eri rä u kenda ärenda gå thiä Kamau ndarä na agenda ä ngä ndarä na kä ndå angä hota kwä ra andå nä kä rä a gä tå maga meke å guo Kamau tondå meciragia mena må ingä na tondå nä marera må ingä å gä theka rä u makaiciria magweta å rä a ona mamuru marä na mari å horo wake må ingä nä å ratheka no andå acio Kamau witå nä o makorwo mamomboraicä te koguo nä må ndå å cio ona no korwo ti må rä he gå ka hau okä te koguo nä psychophone koguo å rä a å yå aroiga kabisa Kamau ona rä rä a maroiga å rä a nä kä må ndå ona ekwaria å rä a kwenda ngä hå ragä rwo tondå andå acio nä kå marä ha mamarä hä te ona no gå korwo ndarä ararä hwo må cara rä u mä ario nä kä ario Kamau witå kwaria å horo wa må ndå å cio wathire nä gå tetha nä kwaga å menyo na ti gå kå ria gwatirä handå tå rakå ra ithuä twä ta rå rä rä ndagä Kamau nä arakå geithia arauga nä må racira wega every person has his or her own personal view neyo nä yo ä tagwo democracy. Say hi to George. He has embedded values of leadership, sober, articulate, focused, holds sound doctrines of leadership, mature, intelligent, well-grounded, and a leader par excellence. Niguo derwo thome message yo watumirwo ni mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho. Joshua Mwangi ajira geithia ngewa muno andu ni mekwendwo mathomithio kumenya uhoro wigie Ngai na mundu. Few churches even announce how much they collect. Kanitha nyingi ona by the na kanitha gaitiri haga igoti na utuka ne jore mwe matienda Kamau akiuria kia kanitha na igoti Mwangi ucio asa atucokia kwa Njohi arauga Kamau hau ha Njohi ti hega acha ne kuregana na wengewa arauga wacha pombe isukumwe isha kabisa. Uyu ni Mwangi ucio urakwira uguo Njohi tinde kanona pio ehere gikoyo-ine ndiakiuga nä woni wa ona cio no woni wake no niä Kamau ndaguga haha rä ngä tå tikadaivatwo twä rå rä rä atä thä na witå nä Njohi ona andå acio marathiä atongoria tå gå thiä kwä ra må nene kana kå rä a maragia makaiga atä agenda ä rä atä thä na å mwena twä naguo nä Njohi Kamau å cio tiguo thä na Kamau witå nä tå reherwo maendeleo maitå tå kå re na andå arä a magä rwo nao nä kå manäji Njohi mamanäji ndaiga å cio ti wä ra tå rutä rwo wä ra å rä a twagä rä irwo nä kå rutä rwo nä guo take ngå rikä å ria Muhesh Ngewa
tondu ira wakwa ne gukiuria ti gukararia angiko njohi ti agenda yanyu andu akiri mari agikuyu we agenda cianyu ni iriku ungitua kuriu angiko njohi ti imwe yacio agenda itu ri ni iria Kamau itu nina Kenya bejuge iria andu itu merirwo aria ingi maikirie kura ni megwikira bia muhuko ni uria mekiraga ni ndiui no ni njui ni merirwo ni megwikira bia ki beca turirwo ikuyura haha Kamau itu bia icio ni ithie muhuko iyo tuikare in a world of choice ukathura kana ni ukunywa njohi kana ndukunywa riu na bia ciaku andu othe ni macari ogwo ni wira ni ndiu ni agenda ya ririko no kwerirwo mundu andu tugwikira bia ki mondo andu ni tugwikira bia mondo Kamau tondu ithuĩ ona na we mundu we wa banana na njira imwe na iria ingi Kamau ri iyo na tutire na migunda koguo no ngikira agenda uge ati agenda itu ni kahua na macani Kamau itu tutire ithuĩ migunda ithuĩ tutire kuria na ni kundu kuingi muno gikuini andu matire migunda no Kamau turerwo ithuĩ tutikira andu a biashara na no twike no turime na makunia mundu hari ari hake ari me irio cia kuria Kamau maundu tuthondekerwo uria wonire Thika Highway athondekwo ukigia na development mundu utari ona mugunda ri ni ahagia nyama kamakis cikari ona ni maundu ta mau na mundu ungi akahingura kirabu tukanywa njohi Kamau riu uguo niguo ithuĩ turenda gukura urenda kuga ngewa ati tiro wa thirikari kuregulate urevi ni kuregulate urevi no ni kuregulate ni kuregulate biashara biashara iyo na ni mena wira ungi munene muno Kamau witu wa kuruta wa gutigirira njohira turanywa ina standard njega ucio niguo wira wao Kamau niguo na wakorwo ni unyuaga wakinywa itegukuruta magego na iteguguthukia ucio ni wira wa thirikari no ti problem ti guka kuhurana ithu turanywa na kuhinga maundu magi mena wira munene muno magirwo ni kuruta Kamau ona andu acio nginya acio mararuga nginya murati no cio mwega ucio tuga ni turenda kunywa agikuyu Kamau ona guo mutrati ucio ni ukwenda standard andu acio maranywa guku murati no uyu ri handu ha gwikirwo uki urekirwo cukari Kamau na ni andu aingi ni andu a diabetic etiguo ugucoka create even more other problem na murati no we ona ungiunywa uria urugitwo ni uyu na uria urugitwo ni uti umwe niko andu mega uyu uracama atia uyu Kamau ona guo ni wikirwo standard ni thirikari mundu aruga akerwo na kanyamu ga guthima umenye kana uri thimagwo alcohol content kana density no thona tige kwendio na guo raithi Kamau tondu mundu ri aikwenderia mutungi wa lita 20 ngirigire na 500 agikurutira kuhuge Kamau riu turorete gwikirirwo indo ingi ki njohi-ini icio koguo thirikari Kamau itu ni rore standard yekira standard ri Kamau itu njohi no ndigucoka gututhukia na ni tukuminywa na ikiriti biashara na iri hage magoti heudu waugite hindi wengi na ndaigwa to kuhutia na no riria ukite ni utumaga andu majie gwiciria kuona maundu na njira ingi gitiro kia mukawene uramaanisha ati ukiuga gitiro kia mukawene ni Kamau gitiro kia mukawene gikuyu-ini ri ungiigua kundu kurainwo gitiro ri ni mukawene ri na wewe gwaku ndwagirwo ni kwamukiria tondu arainira ke riu ithuĩ mundu ungi atubangiire arainira gwake tuti araina nike Kamau na thiũ twiguku tukiamukiria uguo niguo ndirenda gukwira uguo tukamukiria gitiro kia mukawene Kamau agenda itu turi community ndira tuona andu mathina makiwa tutiraiguana tutiraria ruga imwe Kamau value itu ira twagirire ni gukorwo twi nayo tarurire Kamau ri yorire kuma muthenya uria tutagereire raini iria yari ya mau niguo value itu Kamau ri yumane na mubango uria mundu mugikuyu akuaga anyitete tiri ati ni tiri araruira ni tugicoka tugiuka tukidivertwo tukidivertagwo riu haria turi umuthi ri tutire na kindu Kamau itu kigikurugamia uguo uge nikio rugamire we na nikio nie ndugamire uguo na mundu gutirai turani tukuiguithania Kamau itu ri tutingiguithania no maka tugie na kindu giguturugamia twi handu hamwe gutiri ona mundu wiciragia atiriri Kamau tondu kuri mundu wathurirwo president witagwo Ruto
na mundu ucio ngi nake macindanaga nake etagwo Raila ni kungiathurirwo Raila kana guthurwo Ruto itiguo kama uitu twirwo riri twakinyire ati andu aya eri marathurwo twakinyire ati riu turenda kurio atiriri no ukwenda guthura Raila kana ukwenda guthura Ruto ni twaregire gukorwo atiriri uria twathiite na ni kwenda kuva kwega kwaregire gukorwo na turerwo tuthure muturi niki kwaregire kwirwo ni turathura kiraitu niki kwaregire kwirwo ni turathura ona kuria kana mundu uri ungi kana twakinyire ati atugituika andu aya na ni turamenya thina wa andu aya no ria mangidiri na ithu twakinyirio hau niki na turegaga gwiciria ati cio ni thina niki Kamau tondu ni thina munene muno tondu riu turorete turorete githurano gikiki ithu tigetereire mundu ungi akirugame mundu ungi nake tutigwo tukiurania kana niwe tuguthura kana nu Kamau Kamau witu githurano gikiki kiroka Mugikuyu agiruo ni gukorwo hau watwekire ngeigua ati gutire warerirwo President Uhuru ndarerire mundu riu ndegukirerwo Kamau ithu enyewe ri ithu tiakimenyire ndareranire riu ni tukirere ithu ari ithu haya ndenda turekererie warora ri tondu tari President Uhuru ni arega guthie kuria kwa Jubilee kimia githiru kuhonokia kiama kiu giake tondu kwina ngucanio kuo twina Deputy President Rigathi wa Gachagua ndenda gukuria kiuria kikwatwo githumbura meciria makwa ndeta mundu wombirwo ni Ngai no kingpin wa Agikuyu wabere no mutongoria wa ruriri ruru wabere Kamau ri andu acio eri wa gweta muthu mweshimi wa Rigathi wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta andu acio eri ni aratakwa na eri mena ihoto ciao citiganite no nie ndina woni wakwa utiganu nao eri na twabe tucoke uhoro wa Uhuru na kiama kia Jubilee andu aya onaga aya maranegena aratakwa megwitwa kanini andu ta Sabina na andu aria angiri na andu acio othe wonaga hau Jubilee ri Kamau witu marite mundu wetagwo Uhuru hatire handu mari o Uhuru atariho na mundu akoiga we ni anjetu oige uria o mekindu mari na haria makinyitio ni mundu ucio in fact korwo ni andu ogiri ona magirwo ni kurana maguru tondu ona ni nominated members of parliament mundu kama ugu kunominatwo ni kiama ri ni kuga atia ni tondu umwe na gukuhe milioni 20 tuhu agwitire mucii na maundu mari mangi mothe mathiururukiirie kuguo ungicoka uhenio ni mundu ati mundu ucio wa guteithirie na mundu ro gukinyitie ha nduri hori ona we nduri ho Kamau kiama giki gia Jubilee ri leader wake ne Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na ugu andu matinda makirwo Uhuru ucio inuke ona gacoke kwari uhoro wa kindu agacoke kwari uhoro wa kindu actually ni ithuĩ tuhuragwo ithuĩ na ino no baro iria ya muhuraga hindi ya githurano no yo arathi na mbere Kamau koguo nie gwenda Uhuru ucio ambe ikare aru anyitirire kiama kiu giake ongoro ni ekire mahitia ni kurega gwaka mundu ru mundu wakwo niguo ruriri rwa geria guthie kundu nake muheshimiwa munata wakwa Gachagua nake Ngai ni aramuteithirie riu ni akinyite haria iguru nake athondeke system nake yake ya kumwaka ginya onake agakinya hau hari endaga gukinya na riu ni ihoya ria gwa Kamau na andu acieri ni andu umwe mwena wa opposition Kamau no mwe thirikari-ini matiagirirwo ni gukorwo makirugwa uyu agirirwo ni guconcentrate na wira uria thurirwo na wira mwega muno na ginya system cia thirikari cimuthiururukiirie Kamau angiaka nacio na ndare kunindi kuhura uyu ahura uyu Kamau witu no okamumomora uyu igatuika reverse akagutha uyu muvira uruge mume mwena uyu uke kuriwe no angigerera line yake Kamau murata ucio wakwa ena munyaka munene muno gutiri kura tangithi no ani atigane na uria na ndicua nduri waigua uria nake akiaria uhoro uyu acha by the day ni uri waigua Kamau ndaguda thaitha muda wera gutandukirwo guo uyu ni atigane na uria no we tu ungimurehe thi
niguo yathie iguru ni atigana na uria haya good riu ri gwenda ugi ohoro ni uguthi maandamano ni kama witu ni nguthie maandamano tondu riri na maandamano maya ri kama witu to muhaka uthie bara kama ogo ikorwo ko asa ona igira guthie wira kama witu ri ogo ikorwo ko nduri bara ona igira guthie wira wakwa ri ana thie gitege kuhingura kama no thande na maandamano u ni horo wa spirit ndiko ni ndiguthie gutengera guria barabara na andu aria angi kama witu ona andu aingi mekaga maandamano makirite na memici but I support the position ya no ni position ira kama witu supportaga mundu uyu maundu maria aroria tiga mau mamwe ni ndigekorwo ha maundu mamwe marorio kama witu na ndikwenda kuga ni mariko ni ndirio no nie de handu andu aya arrogance imwe menayo kama uyu angikorwo atariho tugitwarwo tukinya riu uyu niwe mwega ni agareke athia agikagira buriki kidogo rugendo-ini ruru niguo na wa marute wira uria magirire ni gwika atia ni kuruta makatoni mekunidi kuririkanagio every day kama uwitu uria merire mundu uria metaga mamwitaga hasura kana Wanjiku mwananchi we muikia wakura mure muikia wakuria yetagwo hasura ni ekunidi guteterwo ni ekunidi guteterwo na ruga ya matingihota ndio kana no etagwo hasura umuthi uyu etagwo hasura tugithurana ona no yakiritwo ni akuhe wira na ndakiheirwo riu aria maheirwo wira ni representative wake riu koguo na no wega tu no kutege tukiona na magietererei no ukorwo aya mato ni hindi wira urakibangirwo ri andu ano kome na agenda ya andu ariku ya andu aria no ithuĩ kiama gia KANU Kamau kiama giki turenda gugiaka kiama giki tugitwarithia na mutaratara uria wagiriire na kijoinwo ni andu na kama utaru ndari weekend ino na andu business Nairobi business community and they will join this party en masse moke to join kiama giki tugiake andu ni turaria na athuri aya Kikuyu Council of Elders na andu aria angi atongoria ona ni kuri na mugambo ni tukuve maundu tukuvanga tukorwo kiama-ini kiama kina andu aria angi na kiama kina mutaratara na kiama gitari haro neguo Kamau yes na kiama gitari haro niguo mundu wothe kihoto giake ri gikorwo handu hariku handu hau na rutu na kugikinya tondu muhoro wa mugomo na ki ona guo nduguikara tondu no aigua miario no irathi na mbere na no kuragomo very soon ri maundu ni megukorwo makigiteki magite njira twanjie ru ku focus Kamau na maundu ma 2027 neguo tugo na guthie na mbere na nindakwirire Kamau thirikari ino mudura magirwo ni kurora ni ibuku rire tagwo Vision 2030 na nduru waigua na andu marahingura makanitha nginya maretwa makezi na andu maretwa maria mangi nduru waigua mundu kama witu ahingurite kanitha kada kwandika ibuku riake tondu ibuku rire ari andikirwo ri hatire kindu giatigarire bible hatire kindu giatigarire nikyo wonaga atire mundu nduru waigua mundu ahingurite kanitha akabuku ibuku riake acha ndidaigu ona ithui kama uta bururi ibuku ritu ni Vision 2030 na hau ndiendaga kuma na BBI riu ni ndiraikigua riu ndi munyaka andu aingi amwe na witu ni weni muonete na ni mamenyete riu maraiga 1 shilling 1 man 1 vote uhuru maranegenia ri itoe wari na horo ucio kama uona ho neho megukorwo no maundu mamwe merirwo ha matikuone mationeka no korwo ni twatigirwo na 1 man 1 shillings 1 vote kama witu no tuthie kundu na turumirire ibuku thengiũ muno asante sana George Wenaina Gewa secretary general wa kiama ya KANU he mundu wajira hau ha gitiro kia mukawene ni haingirana wega makiria thengiũ SG eke tukinyia hau nigetha Njoroge oke na mutarani maririe ciana riu cie mucie ni njite Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire na umeheme. Hello, Anita, ni Tess. Asa, ndire sawa. Ndire na mathaa maingĩ, please. Ukawa Joy. Come and hug your mom. Tiara niwe. Hey, hug my son. Hihi Anita wariganĩrwo rĩngĩ gwĩka? Wakira ũguo wariganĩrwo ũrĩ ingĩ gwĩka?
twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Amerika rĩu gũtihana ũũ. Ani haica I watch you Inoro. Wali kuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter nayo heho ikuguthe ni undu rikwa gucangire muno Amerika heho nansinu heho ya Amerika kire yakija Ikondo kamenyaga ngano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucii. Wirorere tabarira no ya kuraya na mucii o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-ini citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Bigutwaraga outing kuria Mumbai niko ni ndio Netha na masikuete muri utakigwa ijo ya romenero waka o ti waba o ni muthugwiti Isa Jama mabionani uthukagia maundu maya ni airia weka mogogo mathire mothe ni mutuka twenao na mire koraria na uhoni wedo supply bobo ni wakwa Rumena tareke gwire tondu ni ndukahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Kuzini kwa muno ngoro ona tani nĩ ndoraga ngũcaragia maica matirĩ macoka gũtuĩka ũrĩa marĩ. gũtirĩ handũ arĩ oneka na gũtirĩ handũ arĩ aiguĩka. Tuthiĩte borithi na tũgathiĩ mathibitarĩ. wathire ku coka na mucii family yanyu ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Ndekĩrire iratũ athire na taritari ndacokire. Ithe wa Nyambura arĩ o muoyo. Niĩ njũĩ ithe wa Nyambura nĩ agacoka. Gĩkeno gĩtukaine na maithori. Tiga nĩ Ngai maũndũ maya mega matikĩonekete. Makĩria ngahoera Inoro kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Wathire ku o mũthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ netha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Rĩrĩa tũkwenda ũmũthĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citũ cithere nigetha tugatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatara kũhingũrĩra television yaku. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ marĩkia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna George Wainaina na Kamau wa Kang'ethe. Reke tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ na mũthenya rĩrĩa tũrore maũndũ megiĩ ũhoro wa ciana iria ciĩ mũciĩ. Mũciari nĩ ngwenda wĩte mwana waku thaa icio na ngo ndarenda kwaranĩria nawe ona ngo hairĩ ngĩra mwarĩria arang'athia arathiĩ aingĩrĩte rumu yake arumanĩtie mũrango ku nĩguo ndekwenda kwarĩrio na ndũramenya nĩkĩ arenda. Mwĩte hau mũnyue cai nake twaranĩrie nake twĩna mũtaranĩre twĩna nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana ici na mathĩna maingĩ mũno iragerera na rĩngĩ tũtihotaga kũmathikĩrĩria. Mwana agĩkorwo wĩ hau na nĩ ũranjigua na wĩ gathĩna gakũgiaga na nĩũretigĩra mamu wanyu nĩekũigua ũkĩmũria njũrĩria nyandĩkĩra haha nĩngũkũrĩria na getha tũrie nginya kwĩ mũtarani ũrĩa wĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Angĩkorwo ndũrĩ na thimũ oya thimũ ya mamu wanyu twandĩkĩre ka message
turie kiuria kirakugia undu cio rakugia wi murutwo tondu twina bata na miaka yukite na no twaririe na ithuĩ maundu macio mothe mutukariria muthenya wa umuthi kugo mwana ungiona gacira kanene gitukinyiria kandu karakugia to twenda kumugitira na kumenya njira cia kumugitira hindira mwi micii tondu mungia kugitirwo kahinda gaka maisha manyu ni magakoma me maritu twina Jane Muthoni ni counseling psychologist tugotukariria horo cia kumenyerera ciana citu riri ciri mucii hindi ngi Jane kuhana tia rucini uti na uru githinji uri okuo ndire na uru ndio kuria Juja to mbura turathimetwo muno na mbura ira ni kwaura ni kwaura ni kura kuraura thiko ici toira no ni baraka ni turahoire mbura na Ngai ni aracokirie mahoya. Karibu sana. Asante sana. Hindi gitwirigite wari ugicokia tugicokia ciana thukuru na ugituhe ka package to twagire to kuheaga ciana shopping na pocket money turi meheaga cigo njega cia guthi kumateithiriria guikara riu ni cirokire cie mucie na cireharire ninge guthie thukuru wiki 12 no mbere uguo hindi cie mucie ri ciina mogwati muno mainge muno macingetheire na kuri na mieke mingi muno ingetheire ciana ici to bitrore mogwati maria magengethera ciana citu ndenda gucokia ngatho ni undu wa mwiroreri wa Inoro TV no guo mugitwirораgira na mwanake witagwo githinji tondu ithuĩ tugiukaga kumuteithiriria haria kurera ito ni guteithiririo ni wira ni waku ithuĩ ni guteithiriria kidogo haria Ngai agututeithia na mbere ni wageithio ni mwanake uria witagwo Gigi Bishop Bishop Gigi na iretu ake Winnie Angel and Elsie majira ndoka ngugeithie muno riu mwiroreri twenda kwariria ciana ici citu to ni citu riu ni twatuire ni citu tene mwana akoragwo ari wa community na maundu ni mathiaga wega ithuĩ twarerirwo ni kirindi riu reke tuingire kirindi-ini tukirere ciana tondu githinji ciana cia thiko ici cire na cie hatarini ino njuge kana ugwati-ini munene muno ucingetheire reke nyambe ndirikanie mwiroreri witu riri egutukinyira na njira hana te mwiroreri kana ungenda kwarania na ithuĩ namba itu SMS ni 2288 ungenda ninge kwaraniria na ithuĩ kana ungenda kunyitanira na ithuĩ no uthie nginya Facebook page itu ya Inoro TV page ya Inoro TV hau ni ugutukora wikona kiuria tugo ndakwira namba itu SMS ukwandika 22488 aikoja wi murutwo na gigathina karakugia iyo niyo njira njega muno ya gutwandikira gathina karaguthumbura nigetha tuhote kurumbuia maundu macio na ndakwira ni akorwo agitariria atiriri ati mogwati maria mangetheire mwana hindi no ahingite thukuru ni mariku mogwati ni maingi muno ma mwana ugwati wa mbere ni aciari wacio maciarite ciana ni ugwati wa mbere wa keri ni community kana environment iria mwana arakurira undu cio ngi ni social media ino twinayo TV thimo maundu mau mothe na maundu mau mothe mekirwo combination mwana uyu agakorwo uru-ini munene muno na uri muciari ungiaguka kugitira uru uyu ciana ni kiorona igithio ria kurathie maundu matagirire reke twambe turore muciari korwo ugwati ati hari mwana muciari angikorwo ari ugwati ni gukorwo absent kana ndari kuo hindi wenge githinji ndakwirire aciari ni marwarire murimu witagwo TB too busy syndrome tondu muciari cio hindi ria atari kuo ni twatwikire riu ni tukirutaga mawira itathi kuria ngiumire Juja na Gatuma ni tukirutaga mawira no ukorwo tondu ndirenda gwiciria muciari ona ko ni uraruta wira he handu hagikoragwo ati ndugikoragwo mucie challenges ino cia riu ni twakiandikirwo mawira ni wega ku balance muturire ungiaga ku balance githinji ri he maundu ma guthii uru koguo ni wega tu balance riu muciari agikorwo ndari kuo ri twatigire ciana ici cire empty kana ndari na ruiriguro yani ruigire we fence mwana ndari na fence na fence ine neria muno muturire wa mwana ni muciari tondu muciari uyu niwe uri mwira haria tukiiriga rugiro ha tuirigaga tondu he mburi ngeingirira haria he kindu kingi ha he gacau kangeingirira kaingire karie irio iria cie mugunda mwana witu ni irio tuhandite koguo tungia kumwikirira fence kana rugiri na mundu uri urekira rugiri rwa mwana ni muciari koguo ri nikio ndauga danger rugiri ruru ni rweherire koguo mwana akoragwo arugamite hau kaburi no kaingire karume kacau no kaingire karume hena kagui kangi koru muno ni gakuingira karume riu ri koguo ri niguo ndauga muciari niwe threat iria nene ya mwana tuguka solution haya no wacoka wanjira social media yes riu social media githinji riu kou ni kuo riria twaremereirwo ni kurera ri
riu twatuire social media ni waciari ni tore njigua Google thiko ici ni wereka kigeranio aregwira na nio Google mwarimu teacher professor ni professor professor Ngugi ni we riu twikagira kigeranio riu guti mundu gwaga kigeranio twikagirwo ni professor Ngugi kana ndenda kuma haha thie kuria nguthie ito professor Ngugi ureka atia ugituonagia riu social media ri niyo yokire riu niyo professor parent no anyita riu mwana endondu othe uri eciragia tondu menye mwana ngwiraga githinji hakiri cia mwana ithiaga o igikuraga anogo ithiaga igitengeraga ori arakura ru ndakwirire aria me teenagers cithiaga ihenya koguo ri na hakiri cio ni irenda kuiyurio ni irenda kumenya niki ki hau na nikio ru mwiciari ngwirire wa mbere karugiri karia riri airigireirwo haria ri kamwira aiyuritio na kindu kiu ri ni umwirire ukamwira nguthie njaga ti wega gwiko ti wega ithuĩ twĩkora tweragwo kũgũtha nguo mũirĩtu nĩ agũthaga nguo koguo wewe mũciari nĩ ũbataire kwĩra mwana waku ũrĩa abataire ku dress ũrĩa abataire gũikara mũtũrĩre ũrĩa abataire kwarĩria andũ ũrĩa abataire gũthiĩ we ni mũciari nĩ ũbataire gwĩka atĩa gũkorwo ũkĩmwarĩria maũndũ mau koguo rĩ social media rĩ nĩwe ĩtuĩkĩte rĩu Ngugi the professor parent wa kurera ciana citu haya wachoka wajira kwenda kindu kikiretwo environment ni atiriri ithuĩ tene tũgĩkũra gĩthĩnji twakũragĩra na kũrĩa gĩcagi kũndũ gũtarĩ na maũndũ maingĩ rĩu rĩ twĩ Nairobi kana kũrĩa tũrĩ nĩ ũkomborire ganyũmba nĩ ga single room ũrĩa Ngai o harĩa ũrĩ tondũ hau nĩho Ngai endete ũkorwo thaa ici ga single room kau akombora rĩ nyũmba ĩno irakũra ĩna aciari erĩ ĩna ciana grown ups ĩna ciana teenagers ĩna ciana nini na andũ aya othe o mũndũ stage yake ewe mũtikĩhikanĩtie na nyina ciko nake mwana ũyũ nake ũyũ ũrakũra nĩ mũyuthi ena maũndũ marĩa oĩ koguo environment ya kanyũmba kau rĩ he so many things cirakura koguo kana karia kanini he maundu karathoma gatabataire gukorwo gagithoma at that moment environment yo ni atiriri o guko broti ino ningi riu ni twauma nyumba this ka house setup ni tume nyumba riu broti ino ri kuri na andu maroka makinyuaga thigara na ndungimugiria ito broti ndikiri yaku githinji hari ungioroka inete mburi cigwe makiina mburi atari na thenge akiuga ni guku ni gwakwa na ndararirikana ni gwa ukombora indu anyita koguo ri ungiaroka ehumbite uri akwenda koguo mwana ucio ona kiendaga araingirio thiini wa movie setting kana thinema atarenda na thinema eno aingirio ni aingira ha hakiri-ini ndakwirire hakiri cia mwana ni ta baba nyumu ithiagwo ikinyuaga kiria yona ikanyua kiria yona ikanyua riu koguo onaga muthuri auma acomoka kuria aragucia thigara uhoro cia kawikira haha ni hagakinya time ya ku implement kana maundu maya onaga ri ama implement koguo ri environment iria mwana uyu arakurira onayo ni ramu affect. Thank you. Ndamera mandike ciuria ni wamera we ni nyandike tabetige tathikiriria mimi sitaki shule kwa hivyo napanga kwenda kuichoma. I don't even love my mom. Ni thukuru mami aranjira athie kana muciari aranjira athie ona ndiramienda riu tiga rikunjira githomo ni kiega nginya thukuru ndiramie ona muciari ucio aranjira ndiramwenda mwana to thina ungikorwo ari ki na akimenyero ndaiko ni wa Mackenzie ndaiko ni thukuru arerirwo ndaiko ni cult anyway mwana ucio kuga arenda guthie gucina thukuru ri hau niho ngwiraga githinji mwana ucio akwira ndarenda gucoka thukuru iyo tiga gugituika so harsh no nginya uthie kuo mwana ucio no ko ni aratuika molested akorwo ringi ni rakomwo nake kia hinya ndiwe kana ni muiretu woria kana ni mwanake akorwo ringi ni mwanake ni ambiriirie kumolesto sexually na ageria kwaria tondu ciana ni ndaugire hindi wengi cirageria kwariria mwarimu akerwo
Niende na maundu maingi. Ni shule hutaki. Mimi niko na mambo mengi, peleka hiyo mucene huko. No mwana uringi araire akimolestwo sexually. Ageria guthie ko agacoka agatherete no wona wauga we nitakuchoma ama nitakufanya hivi na hivi. Koguo waigwa mwana ucio ena ruo ruu roinge ngoro-ini ri, muciari ikara na mwana ucio thi murie niki kiragiria ucoke cukuru. Ninge bitterness ino yaku ni wathie gucina thukuru ri, thukuru niki yagwika. Ungigwa muciari ni waremwo ri, twara mwana ucio kwi counselor amurie kahora na ni akuga kiria kira gutuma uge uguo. Haya, uyu anajira ritwa riake. Mimi naitwa so and so, ndikugweta ritwa riake andu aciari matikamenye, na ninatoka Karatina. Nimete Karatina. Niko na machali wawili. Nataka kuacha ili nisome lakini nashindwa. Jamani nisaidieni. Nitakusaidia mrembo. Hawa wachali wawili kwanza nakupigia makofi. Sababu we ni watu oni ya wenomo. Because itwa mundu ndari na ka boyfriend. Tukamaka. Ito wake menya uria kurathie LGBTQ. Riu ri kwanza ni ndakuhuri ako ni urerorera hongera sana tondu wewe mundu nomo. Yes. No riu ri muturire uyu he ni kuri stages. My dear girl, muturire uyu ni kuri stages. Wona ucio rakwira ni arakwenda tha ici ri ni guthukiria araguthukiria muturire. Amba utigane maige haria kando. Wona wa maiga haria tathi uthome kairetu gakwa. Wona wa thoma ri andu acio ako ni makwendete ri ni magugwete. Koguo actually ona nisha niwe kumaruta tondu ndungikendwo ni andu eri kana ma compete eri ginya we the best. Ona dati reke niche rute wira wayo githia atiri maige haria wa maiga haria thiu thome build your career ono gacoka uria raisi by the way kumbe hata sikuweire type no anyitaka iretu gakwa amba thome tigana na andu aria no ni ndakwira hongera tondu wi nomo. Haya, morning Njoroge. Naitwa Ian, niko form 3 na mimi huwa si concentrate class juu nafikirianga mambo ya wasichana hadi nashindwa kusoma. Please nieleze vile nitarudisha concentration. Concentration ulienda kusoma Ian. Na niwega tondu nayo ra concentrate na wasichana iyo ni kindu ndirahujia kuria guothe ndirathie githinji ni ndiramera ni wega muno. Anake ni mende iretu. Kwendo anake ni mende iretu. Airetu ni mende anake. Igua ni urendo ni wega muno kuigua ni urendo tondu wewe mundu we mundu nomo. No riu ri o muturire hindu ingi ndaugire kana kangiciarwo muthe Ian kambiririe gutengera no urire. Riu uri oreka Ian ri urekira maundu maria matagiriire maundu mau ni mabata muno tondu na ithuĩ no tukiendetwo githinji indu ni nyendetwo ni mwanake uria wetagwo Bishop Gigi githio na endwendetwo ni nyina Aciko ona ithuĩ ni gweterera twetereire Ian tamborikie guthoma andu acio ugethurira uge airetu aya maritwo raini haha ni athaka muno no ndona gaka koguo reke twike thaici wi thomo-ini amba thome no wona warikia guthoma airetu no waje form 3 wagetigio mwaka omwe wakinyia 18 years uingire college wathie college kwacoka ririkana aya kumbe ona iretu aria ndendaga ti waya ukore angi athomu nega. Haya, heka undu kangi ndona anake airitu na iretu meri kanya manyandikire message he uretu orecho ndikugweta riu rito rengeria gikuyu araiga atiriri aciari mukimariria ri mwatidoke ukitidoke mukwirire kaundu kamwe ukamukwirira nginya karakara handu ha guguthikiriria ri agora tari mbweraria igwa kana tari mburi irahura ngita akaga nginya gitio kuri we muciari tondu mutindirie umwirie kaundu kamwe amwira atiriri thi thambia indo akwira mam sinaenda ndaiga uthi thambia indo ndugithambia indo riu kanjie kuhana tari waheana instructions ria ati mwana ni aigua igua tareke thome uria rigetho minyite tondu ndageri kumitariria mimi sipendi kuambiwa na mzazi akisisitiza na mwambie hata yeye si mzazi wangu. Riu already hau hena thina githinji tondu kusisitiza ri discipline hindu wengi ndaugire atiriri wona ciana cioka holiday ri banga wira niguo tariu ukaheana onyo tariu akwa ni njui ni manjirundeire ni maranjirorera tondu ni moyo uria twarikanire wona wahinga cukuru wona wokira kindu gitagwo thimo akorwo iho off no anyita TV off nginya tha iria mo iria turikanire ikamara gwita mama ojo
njĩtagwo Mama Ũnjũ. Mama Ũnjũ nĩ mũtumia ũngĩ wa kũrĩa Nigeria. Mũndũ very strict. No manjĩtagwo ũguo with a lot of love. Tondũ nĩ tũkĩaragia. Rĩu rĩ, mũciari ĩkĩra mikakati nyũmba gwaku. Uga indo irĩthambagio. We nĩwe nĩ njute yaku ya gũthambia indo. Wakora indo icio itathambĩtio rĩ, mũtige ikare thĩ tũtio ũtinda ũkĩanĩrĩra. Indo ici iraregire gũthambio nĩkĩ? Otherwise waigua kiuga mimi sio wewe sio mama yangu. Kwaga gũthambia indo gĩthĩnji gũtingĩtũma mwana auge ũguo. Koguo harĩ na ũndũ mũnene mũno, he handũ makinyanĩtie. Nĩkĩo ũraigua kiuga huyu si mama yangu. Tondũ indo gũthambia karĩ ndagĩka cigana. Ĩni. Haya, kaũndũ kangĩ ndona ciana ikĩrega. Ciana nĩ irona ta aciari mataraci understand. Tukwatatia ku understand language ya ciana ici. Tondũ tũrageri kuga maũndũ marĩa tũrenda mekwo, no language ĩrĩa tũrahũthĩra kana njĩra ĩrĩa tũrahũthĩra kwĩra ciana citũ ticio ciguaga. Ticio language ĩrĩa ciana ciguaga. Rĩu thĩna ndakwĩrire atĩrĩrĩ gĩthĩnji tugaga mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ mũnini. Na mũtĩ ũkũrũngwo wĩ mũnini rĩ, ndaugire ciana cigĩaga na freedom, nĩ watwarire mwana boarding class 4 na ndirauga nĩ ũru. Tondũ challenges cirĩ kuo different. Ũgĩcoka agĩthiĩ boarding secondary, muoka kuonana na mwana ũyũ athiĩ university. Na rĩu mũronana tondũ rĩrĩ onake nĩ aragucia gathigara ũrĩa onaga ũkĩgu. Yani maũndũ marĩa areka rĩ ndũmoĩ. No korwo nĩ mũthiĩte thabarĩ na mwana ũyũ waku rĩ, kuma rĩrĩa nĩ wamwĩrire ũũ nĩ ũru, nyendaga ũikare ũũ. No rĩu rĩrĩ njugaga tũteng'eraga gwatuka. Rĩrĩa tuona maũndũ nĩ mekire atĩa, nĩ mahĩtanire. No angĩkorwo nĩ mahĩtanire ndĩrenda kuga ũrĩa tugaga tũkĩhunjia, there is no condemnation. Angĩkorwo nĩ mahĩtanire rĩ, ĩta mwana ũyũ waku mwambĩrĩrie nĩ hatwatereire ikinya. O accept we mũciari harĩ ũndũ wathire wrong. Nĩgetha mwĩna mwana ũyũ mwambĩrĩrie rĩrĩ discussion. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩthĩnji ta mũciari ũrauga ũũ urera mwana ũũ, yani mũrĩ parallel, gũtirĩ ũndũ mwana arakũigua, no nginya harĩa twatereire ikinya tũcoke twambĩrĩirie haha ndwĩkaga ũũ no tũikare thĩ ũnjĩre ũkwenda twĩke atĩa. Na kĩrĩa ũraigua makiuga cikuĩrewi ta rĩu thikũ ici tondũ ta rĩu ithuĩ twarerirwo reke njuge andũ arĩa metagwo andũ a tene old school rĩu rĩtwa rĩu nĩrĩo ngwethaga ti generation ĩno ya ĩretwo ya digital rĩu ithuĩ old school ũrĩa twarerirwo gĩthĩnji rĩ, ũngĩgeria kũrera mwana waku ũguo thikũ ici nĩ gũgũthiĩ ũru. Ta rĩu he mũciari ndĩraheagwo example handũ cukuru, mwana araingatwo nĩ ũndũ wa LGBTQ, aingatwo rĩ makĩhappen kũigua ciana ikĩhappen kũigua mũciari makĩdiscuss na mwarimu acokia mwana ũyũ rĩrĩa erirwo mwana waku amekua hukules sijui nini, amwĩrire I don't want to hear that nonsense. Ũyũ nĩ mũciari ũrera mwana in presence ya mwarimu na ciana iria ingĩ background nĩ ireka atĩa nĩ iraigua. Rĩu rĩ hakinya hau rĩ mũciari ũyũ nĩ mwana waku ũrathondeka ka nĩ mwana ũrathũkia. Tondũ gũkũ werwo mwana waku ena thĩna na njĩraga aciari ũũ, ciana iria ciothe ndehagĩrwo gĩthĩnji kũrĩa gwakwa wabici, ciana iria ciothe ndehagĩrwo mũciari wothe oĩ mwana wake nĩ mũraika. Ndĩraigĩrĩirwo mwana wakwa araigĩrĩirwo LBT anga nĩ lesbian, mwana wakwa araigĩrĩirwo nĩ aranyua fangi, mwana wakwa araigĩrĩirwo na nĩguo ithuothe tũya ciana citũ nĩkĩ nĩ araika. No reke ngwĩre wona waheo irwo atĩ mũciari mwana waku ena gathĩna cukuru, tiga kũdefend mwana, wefanya uchunguzi, weka uchunguzi ũcio nĩ ũgũgũteithia. Haya, he kĩndũ kĩngĩ ndona kĩragia airĩtu aitũ na anake aitũ, mtu anawezaje kuacha chali? Ndona rĩandĩkĩtwo ndabithoma ndageri gũthoma toni ĩyo by the Madam Jane, mtu anaweza acha chali, anaweza achwa sio kuachwa, usimwache muweke pending. Ĩndũ he maũndũ tuigaga pending. Ta rĩu no tũgĩthoma rĩ twathoma form 1 na form 2 tuthomaga subject nyingĩ, no twakinya harĩa form 2 kana form 3 rĩ tugeka kĩndũ gĩtagwo atĩa ici tukauga pending, tukauga tu concentrate na ici tha ici rĩ usimwache muweke pending. Kwanza twambe tũrĩkie wĩra ũrĩkũ ũyũ twĩnaguo wa gũthoma, huyo chali bado utamkuta pale na ukikuta amechukuliwa hakuwa wako. Ndimeraga atiriri aiko ni wendete kindu
aboke ogire githie wona giathie aiko ni giakure ni gigaco kana ni mugacemania no tanjira wambiriria kurio ni mutwe ni chari we form 1 kana we class 8 na riu ithu tweta riu ni ndina kihiko miaka 24 na githiji wambiriria tha ici ri ukarikiria ku haya kiuria kingi riu ndiragithie thukuru ngakora atiriri kila mtu anaongea kuhusu demu yake kila mtu anaongea kuhusu manzi yake nitwa higura thukuru vile boy wangu alinipeleka out vile demu wangu nilimpeleka out nino nitai na story gaga ginya kindu gia kuonania de murutwo kana de mundu kinyaneru ginya ngeuria atiriri kwani mimi ni abnormal niciuria iria ratumo we atari na story we hero kai mundu atwikaga hero atia githiji we njigua mukiuga atiriri news citwikaga news yes tariu tugirwo Kanyau ni karanywa iria haria icio ti news no tugirwo Kanyau ni kareka atia ni karatwarithia barathi icio ni news audit itago audit ni kindu odd kana rare tiguo guo riu wewe hero nacho etiga no haria matha mathira nitungia mwita haha tondu riri we ni hero na amenye ni hero na ti hindi ciothe maundu mekagwo ni andu memega akoge kindu githukagia andu ni peer pressure nona ndeketie kunyama ginya andu agima ginya atumia nona atumia ithuĩ twina mĩciĩ mena thina wa peer pressure ini ugithio kore gwako kwena riko ria gas ukijuria kai ugithi kunegena gwaku muno kai wewe muthuria wagasigana atumia biu atumia maikarite ko ni peer pressure to ni athie kuria akora na ringi ona riko riu riguritwo na roni muguthite mahoya ma district we mukenu waino kora karite nginya ndurenda kwariria mundu andu twarire muthuri mahoya mario guthiete wa murehera ma stress riu ri mwana ucio ni atige kuigua we niresa ni amenye kwanza ehurire makofi na kuu thiini na ni ndanteithio na ni kumuhurira makofi tondu ni hero gukorwo andu ni marari uhoro wa boyfriend kana girlfriend na we ni uraigua nduraria ndeto icio ri ungienda kwamba kumenya atiriri maria ndeto icio ciothe ri umuria ati tofauti ya mimi na wewe nikiangalia niki yani we na niiri we niki urona unjindite actually we unjindite tondu one hakiri ciakwa nie cira concentrate na githomo na we ura concentrate na boyfriend kana girlfriend koguo ri wacha tumenyane kwa masomo na hindi gugoka kigeranio gikiumira ndukaigua ati ithio tugitangatha ati urashirire nigukorwo na tuhiki tuingi kana boyfriends nyingi gukarora urahitukire kigerio exactly koguo wewe hiro tondu ura concentrate gina ki na waku ni aroka ndimeraga handsome ones beautiful ones matire maraciarwo haya kiuria kingi tatariria murutwo uria angehota gwika aikane na muciari wega aikaranie na arutwo aria angi wega na environment yo njoru na bado ahituka kigerio is it possible it is very possible gwika atia guikarania na muciari ni gutwika obedience kana gwathika muciari rules kana sheria iria wiretwo ni muciari waku ri ikara nacio wathie thukuru ni hoyagwo ukiingira form 1 ni hoyagwo rules and regulations cia thukuru iyo koguo wacithoma wega ri ikara nacio go twiritwo guku nduka na ithie uriri muiretu ndakanoke uriri waku we muiretu mwanake ndakanoke maundu mau mothe ri ndugoke utari na ta ikirathi ndugoke wikite o no koguo maundu mau mothe wa mafuatirira ri ni ugwika atia haya undu ucio ngi environment ino njugire we uciaritwo we na nikio tugaga I am fearfully and wonderfully made we niguigwite mugicambua magatheti ukiuga wewe gutie mundu mucongi niguo njiguire ukiuga njetereire haria tondu we are fearfully and wonderfully made koguo urauga ndi mucongi uragompea nau tondu ni ndire compare ni njui gutire mutumia muthaka thi no tani githiji no wanyita tondu ni ndire compare na mundu ungi koguo haria environment area urarererwo ri aikorwo urarererwo environment ina maundu moru ri stand out na niho njiraga aciari kiria wekirire thiini wa mwana waku agathie kundu kuranyuo bangi no tondu muciari ni amwirire bangi ni njuru we akaumira amere ino ni ndingenyua no anyita githiji koguo environment ri mwana kiria wekirite thiini wake na ikondu ekirire kiria ukwambiriria gwikira thaici kumwira kaundu kau njugaga ka pocket money mo equip ndakwirire thiji ni gwakwa ndimanaga rutha rwa guthie
kuria mauga maradi ndimaimaga tondu wa muimano ari ura utakumenya ikoguo impact kiria uramenya athie kuria wathie wanyua gacoda karia umenye nigekire drugs wanyua gacoda kau gekiritwo drugs uko hutajielewa koguo ukwamba gukoma kuu wage fahamu wakoma kuu wage fahamu ni ukunyitwo kia hinya wanyitwo kia hinya ni ukugia nda na tonda ni ukugia murimu no anyita koguo ri moiquip na maundu maria mega nigetha onathie university utari hakuhi nake ri ni agakoragwo akimenya atiriri wona ndaingira rumu iria no thie ngore ga sweet ga duiti na nigekire drugs no anyita githenji koguo moiquip na maundu maria uramenya muciari ndirakwira uti mundu gukorera mwana moiquip na maundu maria mothe uramenya ni mega ni ari maririkanaga haya kiuria kingi Jane de murutwo de mwanake munini kana de muritu munini but pia na ndenda wikara na gikundi kia andu maraniukia kana makanyenda nginya ukira ria ciaria kwa manyendete na andu aria mangijira maundu maingi ndenda ku belong ndina anxiety atiriri mimi spendwi mimi hakuna watu wananitambua no rugakora imudiria nitambua ni imudiria ciendagia drugs imudiria cie kuria kwa LGBTQ ma andu cio how do I igota te kwiyenda aiko andu aria maranyenda tiega undu wa mbere company ira corrupt morals ciaku morals ni mithire iria yothe tuthiaga mithire mirugamu ungigathi ukore hindi ciothe ona uri mugima oguo githenji ni wathie kundu andu mithire iria menayo ni corrupt kana ndiagiriire ni ubataire kurugama uge ndigwika tondu wona wathie endu igwa mithire yo ni corrupt wona wathie hamwe nayo ri no iguku destroy no menya ku destroy kwina consequences no anyita ndungithie kunjira ino yothe ni mirefi koguo reke onanie thie nyue thie urugame uge nie ndigwika atia ndikunyua tondu wona wa corrupt morals ciaku nduramenya niki okiratuma meke atia meke oguo na hari undu ungi githinji tutanaririria uhoro wa etukuragia uhoro wa environment maundu mau mothe dangers hena danger ingiyumirite ya drugs itha ici they are all over he andu ndirathiete githinji ndirakuo ni mundu wa tuktuk kuria Mombasani ni ndirathiete Mombasani hanini riu ri anguite ndiraigua arathie handu arauga ati ararugamia hanini auga nipe dawa ni ndecia ni mutu uramuria akiheo kapanado aneirwo dawa yohetwo na karatathi no igwa anguite tuktuk twetagwo tubajaji na kenyua ngionekira rurimi-ini ukana na huthira mai ngivoria terironi na nira riu ku nikuo ngau nengenagira muno tondu uguo niguo nyendete kwariria andu acio muno drugs ngimuria ika kitu dawa umesema ni dawa si hata mimi unigawie nigetha nanie riu ngienda kumenya niki na njirire nyamu yo itukanitio dawa inya cia kurefia itukanitio ni ciathiaga haria nenderio kibao riu ri ngwiciria muciari ariria mwana waku kindu giothe kiretwo dawa kana kindu giothe arenderio kihithetwo ni atigane nakio thiko ici ni kuru cirendio riu thoko-ini everywhere no ndirakena muno ni undu wa deputy president Honorable Rigathi bare no arombukire nayo ya njohi muno na tariu nie ni wira ucio ndiraruta muno githinji ndiwe kana ni unyonete ni twina gikundi kiretwo Dhamana ya wanaume twenda gucokeria mundu murume dhamana inwe mundu murume ni gold ndiwe kana ni wamenya githinji uri wa bata muno uhoro cio umite kwi mundu mutumia ri kama gold tutingigathiriria no tuigute undu cio rima kwi mutumia kama uri wewe gold we kindu kia bata riu niguo tweka micemanio ni tumikite kundu kuria witeithie Juja Ruiru turorete Githurai na tura ni deputy president wathi tukihuragira makofi na mutumia yake tukimuteithagiriria na reke ngwire anake itu na areite tumena thina tureka micemanio githinji ukona maroka ta 500 na mundu ucio tondu ni igwa turoka tumateithiririe they are very ready no Ngai ni ugiteithia bare no iki atia riu ngwendaga kuga atiriri kwina bara nene ya drugs na irendio ni anybody ona mama wanyu ona auntie yaku
riu andu matiramaka soronga cine mbeca guti na kindu kingi thangi mathaa maitu ni mathira na ni mathira Kamau kanake ni atutengeragia muno Kamau wona kana ihenya umuthi ni Kamau ndaratwendera wega atiri Kamau na ni gwathwo njathago Kamau na ngathika we ndeto ya arume ni thahabu ri ikinyire ya Joan niguo Atriza Munyeki na all the other ladies we work together niguo kaundu ko magikara magituririkanagia na magaturirikanagia murume ni thamana yani una thamana kubwa na makiria muno gakinye kwe nyina wa Shiko na gakinye kwe nyina wa Kang'ethe bas imumenya ati ithuĩ tũrĩ ki thahabu koguo ona we mutumia umuthi umenya ati muthuri waku ni thahabu na etagwo fragile handle with care nona matumbi ora makuagwo turagutairia riri muroragwo ritigaitike riu athuri othe tondu reke ngwire ni mbegu irahurwo yes nwe mgithenji hatari mwana ume nwe mbegu ni yathira koguo reke mbegu yo tumimenyerere ni ya maana sana nikio tureita dhamana ya mwana ume no ndina ciuria ta igere director ne gutwetekeria kiuria kia mbere woiga ati mwana akagura dawa mwana akagura kina mwana uyo arutaga mbeca kuna ndathukumaga njugiria ndiraugire atirire Kamau na ni njokagira muno haha mwana uyo ndathukumaga no araheo ni muciari tondu aciari ni matuire atiriri maremererwo ni kurera ciana ri mbeca nicio cigwika atia ikurera wira wa kurera na gutingithi uguo haya kiuria kiu kingi ndecia ni mukite mathabu mukiari uhoro wa njohi njohi iranyuo ni andu taigana uguo kana ithukitie na kiwango kiriku iyo no njage gukuhe kamiri no tariu ndarora ngwiciria around 50%. haya anyui mamura manyuaga niki aria njariirie tondu ni micemanio yothe thiete maranjira maranyua angi ni frustrations mundu ni athomirie akiaga wira aria ingi muno ri mama ni orire akimutiga akiura na twana agithia kigwa ni aroirwo ni Kamau na hau iyo ni reason ingi nyonete yumirite muno acia angi ni especially in Gema community niweka wega ni kuria kiuria kiu na nderire anake agikuyu mwanake ndarenda kuruta wira tondu ni aramenya ithe na nyina ena indo koguo aturaga kambi etereire nyina na ithe agwe nigetha o indo iriku o indo icio haya good riu ri tukirikia ri wagi wa wira frustration ya gutigwo ni mwendwa wake gucumikira indo cia muciari niguo community rokira hana mathina ma mundu uranywa njohi community rokira riri wona wanywa njohi ubataire kuruta wira wanyuaga 10 wathie gukoma kambi koguo ni ona nde mundu ngwendaga andutire wira ri eha mutaro niguo Kamau haya mwanake uyu ura uikarite kambi anyuire ga 10 ri ni mwanake ubataire gukorwo ena family niguo mutumia uria atigire ena twana twiri tutatu ri ndari mumuteithia tondu ri ubataire kurera ciana ici mutaro mutumia uria utigirwo ri ciana ciake itire gia kuria koguo aguthie kuri githenji kana kuri nyina Shiko ndeithia no anyita koguo ugakuithio murigo wa bataire gukorwo uri wa Kamau reke huthire ritwa riaku tondu Kamau ni anyuire athie mutaro koguo ri ni cycle irathie ikiaffectanaga koguo korwo no ndue Kamau uyu uranyua productive mathina maya maingi ni meka atia ni mahwa ukomuto productive atia hanini tu haena kaundu hena undu ndenda umire Kamau agutuka productive atia uyu nyuaga agutuka Kamau uyu wathomire agithie thukuru ria athire tukumutua productive agutuka productive atiriri agitua tariu kundu ndathire ngikora a full surgeon na it is in the documented surgeon uranyua njohi ngimuria atiriri ni wira wagagai nigetha uthii ukanywe njohi akinjira ni kwenda endaga wira wina mbeca nyingi koguo ndamuteithirie atiriri agutuika productive ngicokia kiuria giaku amba uthie uheo 20
wambĩrĩria kũruta wĩra wa ngiri 20 noho ũrĩonekera ũheo mbeca nyingĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwandĩka ndagĩtarĩ ũkomete mũtaro koguo no nginya ume mũtaro Kamau nigetha atuĩke product. Thank you. Mathaa maitũ mathira he namba mathaa mathira nigetha ndĩrona tabarĩra yake mũrĩti yarĩ. Okay, ũngĩenda kũnyita na thimũ nigetha tũgĩteithanie maũndũ mau mothe nĩ njũĩ harĩa aciari mararigwo ciana ciao ũrĩa igũcoka nĩ ũndũ wa mathĩna no nyite na 0723 740 119. Cokera rĩngĩ 0723 740 119. Thank you very much. Nindakena muno makiria we murutwo wanyandikira message to ndona maũndũ maramugia ndona kira kiramugia ni ati aciari matira understand language yanyu tigwathika mutarathika ni aciari matara understand tukari tukigatukeragiria aciari nigetha mamu understand na mote kuiguana nigetha we wathikire muciari nake muciari ahote guguteithiriria nigetha nayo gaituka mundu mugima no witike muciari muthenya wa rucio hau ni tugutiria tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucini tabarĩra yake muri is loading ni ndano ngwamba gucokerera na mohoro maitu maitha arĩa thigatu ndathie bypass na negociria atiriri nĩ kĩĩ kĩũru nĩ mũnyuie kana nĩ njohi na ti mũnyui ũrĩa ũroka nĩ mũnyui na ti mũnyui Charles